Mwathani agocwo. Njoera ikuko na iguru tugoce Ngai na mahinda mega. Mwathani agocwo muno. Nĩ kĩroko kĩngĩ mũthenya mwega wa kiumia Ngai atuhe. Tugomane gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũtĩe Ngai na tũmũgathĩrĩrie na nĩguo tũgwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩratongorio nĩ LCC na Makupa Parish. Nĩ tũragatha Ngai twĩna ageni aingĩ na nĩ megũcoka nĩ matithia na matonya na hau ũguo tondũ tumana na gĩthomo kĩa mbere na nĩ mũkũmona twĩna ageni aingĩ mũno moimĩte Mombasa na nĩ tũragatha Ngai nĩ ũndũ wao. Na rĩu tũkwenda kwambĩrĩria gĩthomo kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũhingũrie nyĩmbo citũ twĩkĩrĩrwo rwĩmbo namba 5, namba 5 iria njerũ, namba 4 iria ngũrũ. Nĩ tũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku. Rĩu nĩ ruo tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ naruo. Praise team mũtũtongorie. Nĩ tũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku, ũgomane na ithuĩ, Mwathani Ngai witũ. Tũtonyete nĩkĩ haha mbere yaku, nĩtũigue na tũnyite ndeto ciaku njega. Nĩkĩo tũtonyete atĩ tũgũthaithe na tumbũre wĩhia witũ, we Ngai ũtwohere. Tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre, nĩtũgũconoka mũno, nĩwe Ngai mũnene. Ithe witũ mwega, ũtũiguĩre tha, tũrathime ithuothe, Amen. Ciugo cia gũtũtongoria ikuma ibuku rĩa Hagai, Hagai 1:5. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Mwathani agocwo. Tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Praise team magĩtũtongoria. Amen. Nĩ rũcinĩ rwega tũkwenda kũgoca Ngai. Ngai tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu kanisa. Amen. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Wagere
mwathani Ngai witũ wa igũrũ, na nokĩo tũkwenda kũnyiha mbere yaku ihinda rĩrĩ, tũkĩmenya atĩ tiga nĩ wega waku tũtingĩkoretwo ha. Nĩwe ũtũgitĩire ũtukũ ũcio hĩtũkĩte Baba, nĩwe ũgitĩire ndungata ciaku kuma rũgendo rũraihu rwa Makupa nginya gĩikaro gĩkĩ, ona noyo ũrehete andũ aku kuma mĩciĩ yao nginya gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tuge wĩ mũnene. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene Ngai, na nĩkĩo tũkwenda kũnyiha magũrũ-inĩ maku, tũkĩhoya atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba witũ wa igũrũ tũrekere mehia maitũ marĩa Baba twĩkĩte, rĩmwe tũkĩmenyaga na rĩngĩ tũtaramenya Baba, tũgakwĩnyihĩria Baba witũ wa igũrũ nĩgetha ũtuĩke wa gũtũthambia na hinya wa thakame ya Jesu. Twetĩkĩrĩka mbere ya maitho maku Baba witũ wa matu-inĩ, tũgagũkuhĩrĩria tũkwĩre nĩtũkwenda kũigua mũgambo waku. Aria na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩre ũrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ no twarane na ithuĩ. Na rĩu maya mothe Baba tũrahoya tũkĩmenyaga twĩna maingĩ tũngĩenda gũkwĩra, no tondũ we nĩ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ, nĩ tondũ nĩwe ũrĩa ngoro citũ irahĩahĩa igĩkwenda. Baba wa matu-inĩ, tĩkĩra gũtũhingĩria kũringana na kwenda gwaku. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio, twĩtĩkĩtie atĩ nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ũcio mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Nĩ tũkwenda kũririkana Baba wa matu-inĩ kanitha ũrĩa ũtũhete, tũkĩmenya oro wega atĩ nĩ Jesu Kristo wakuire mũtharaba-inĩ, tũgĩtuĩka agũcemanagia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa victory, nĩ tondũ Jesu nĩ ahotire gĩkuũ na agĩtuĩka wa gũtũthamakagĩra. Baba witũ wa igũrũ, tũcemanĩtie gĩikaro gĩkĩ tũkĩenda kuga victory in Jesus, tũkĩenda kuga nĩ ahotire gĩkuũ, na rĩu ithuĩ twamwĩtĩkia Baba witũ wa igũrũ atĩ nĩ tũkahotana na tũtuĩke adagai ya mũciĩ wa matu-inĩ. Tũiguĩre tha ihinda rĩrĩ twenyihia gĩikaro-inĩ gĩkĩ, twarana na ithuĩ tũkĩigua kiugo gĩaku. Baba wa matu-inĩ, henja ngoro citũ nĩgetha mwĩnenehio na mwĩtĩo witũ tuĩke wa kũninwo, tũtuĩke a kũnyiha mbere ya maitho maku Baba, nĩgetha nayo tuĩke wa gũtũrathima mahinda mothe. Twakwĩnyihĩria macio mothe tũmenyete Ngai witũ nĩ waigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ũcio mwathani na mũhonokia witũ. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ twĩnaguo wĩtagwo Kenya, na Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tuonete maũndũ manene thĩinĩ wa guoko gwaku, tũkona ũgĩtũruta thĩinĩ wa ikireti rĩrĩa from one glory to another. Tumeona ukitubadilisha Mungu na Baba wetu wa mbinguni, na nĩ tũrenda gũkũririkana ihinda rĩrĩ twĩna wĩra wa gĩthurano. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ kwanagĩa na ngoro cia mwĩnenehio, kwagĩa na andũ makwaria maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngai witũ wa matu-inĩ tũkahoya matuĩke a kwehenjwo nĩgetha wega waku woneke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ watũheire. Tũmaririkane Baba, mahinyĩrĩrie Baba gũkũmenya wega, mahinyĩrĩrie kwaria kiugo gĩaku, mahinyĩrĩrie kweka wenda waku. Na rĩu Baba witũ wa matu-inĩ tondũ nĩ kũrĩ kũndũ na kũndũ ũtoĩwo, Baba wa matu-inĩ na kũrĩa ũĩ ũkaga kũmenyeka wega, tũrahoya roho waku ũrĩa Baba wathanaga guothe ũtuĩke wa kũmakinyĩrĩra na makũigue na magwĩtĩkĩre, nĩgetha tũgĩthiĩ ihinda rĩu rĩa gĩthurano Baba witũ wa matu-inĩ, nawe ũtuĩke wa gũtũteithia tũthure andũ arĩa magĩrĩire gũtwarithia bũrũri ũyũ ume ikireti rĩrĩ nginya ihinda rĩngĩ. Nĩ twanyiha Baba wa matu-inĩ tũkĩririkana atĩ mũthenya wa ira ũrarĩ wa kũririkana ndungata yaku ĩrĩa ĩrutĩte bũrũri ũyũ o kũrĩa tĩri-inĩ ĩkawambararia nginya hau. Na rĩu nĩ kwenda tũngĩenda tũheo mũndũ ta ũcio nĩwe, tondũ we nowe ũngĩhota, nĩgetha atuĩke wa gũtwambararia, nĩgetha atuĩke wa gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha atuĩke wa kũrathimithia bũrũri ũyũ guoko-inĩ gwaku. Maya nĩ mahoya tũrahoya tũkĩmenya Ngai witũ wa matu-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wariganĩrwo nĩ ithuĩ. Tũigue nĩ twagũthaitha, tuonekere nĩ twagũthaitha, tũhotanĩre nĩ twagũthaitha, nĩgetha at the end of this election, oh God, atĩ nĩ tũkarũgama tuge nĩ wohotanĩte, nĩ tũkarũgama tuge nĩ wotũhete, nĩ tũkarũgama tuge atĩ ndungata iria ũtũhete nĩcio ciagĩrĩire. Twĩke ũguo nĩ twagũthaitha ma, tondũ twenyiha mbere yaku tũmenyete oro wega atĩ we nĩ ũgũtwĩka ũguo. Nĩ ihoya ritũ Baba witũ rĩa wĩtĩkio, twĩrĩgĩrĩire na twĩtĩkĩtie atĩ ndũgũtũtiganĩria, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ũcio mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Nĩ tũkwenda kũririkana kanitha waku Baba, nĩwe watũheire kanitha ũyũ, na Baba witũ wa matu-inĩ nĩ tũgũcokia ngatho, tũkaririkana kanitha ũrĩa ũrĩ witũ kĩũmbe wa Presbyterian Church of East Africa.
tukahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũhete ũtongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Baba wa matu-inĩ marangagĩre mamenyagĩrĩre matongoragia no monekagĩre nĩgetha rĩrĩa magũikara ciama-inĩ Baba magĩtua cira magatua o ũrĩa wĩna kĩhoto o ũrĩa ũngĩtũma rĩtwa rĩaku rĩgathwo. Twenyihia Baba tũmenyete atĩ nĩ twamaneana moko-inĩ maku o tũkĩgũaga magũrũ-inĩ maku ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ onawe nĩ ũgũtũhotanĩra Baba, nĩ ũgũtũma tũtuĩke ndungata njega cia gwathĩka na cia gwĩka wega waku, cia gwathĩka Baba na wa gwĩkaga kwenda gwaku. Tũigue nĩ twagũthaitha Baba nĩ tondũ maũndũ macio mothe matingĩhotekeka ũtarĩ na ithuĩ. Nĩ twaririkanio Baba atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtweheria wega-inĩ waku, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtweheria na wendo waku, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtweheria gĩtũtigithanie na wendo waku Baba. Eke tũgũtũrĩre nawe tũrĩ ũrĩ Ngai witũ, na rĩrĩ nĩ ihoya ritũ Baba, tũmenyete atĩ nĩ waigua na nĩ ũgũtũhotanĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa mabataro mwanya, tũkĩririkana ihinda rĩrĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ, maririkane arĩa me mĩciĩ na mathibitarĩ, ũtuĩke wa kũmahonia na kũmahotanĩra. Tukaririkana andũ arĩa ahũtu na magĩte gĩa kũrĩa na magĩte gĩa kũnyua. Nĩ ndungata ciaku Baba wa matu-inĩ ũrĩa na ithuĩ tũrathimĩte rĩ, ĩtĩkĩra kũmaririkana o kũu marĩ, ũmahe maĩ, ũmahe gĩa kũnyua na ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Twaririkana Baba kũrĩ kũndũ kũngĩ kũrĩ na thĩna, atĩ kũu kwĩna thayũ nduonekaga, andũ mararaga mahaugĩtie matũ Baba wa matu-inĩ nĩ gwĩtigĩra maũndũ ũrĩa maritũ mokaga ũtukũ, ciani ũtukũ iria ciũkaga, ona mathĩna marĩa mokaga mũthenya makĩrehwo nĩ arĩa matetĩkĩtie, arĩa matonaga kũrĩa kwagĩrĩire kũgĩa na thayũ. Baba wa matu-inĩ twenyihia mbere yaku tũkĩmenya atĩ kũu guothe nĩ gwaku, we nĩwe mwene thĩ na indo iria ciothe ciĩkuo. Tũririkane bũrũri-inĩ ũyũ Baba ũtũhe thayũ, ũgitĩre acio Baba wa matu-inĩ makoragwo nĩ andũ acio ũtukũ, arĩa makoragwo nĩ andũ acio mũthenya, arĩa maiyagwo, arĩa matunyagwo. Baba wa matu-inĩ ũcoke gũtuĩka wa gũtũhorohia na gũtũcokeria thayũ waku. Ihoya rĩrĩ twahoya twĩna wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro Baba wa matu-inĩ atĩ ndũgũtiganĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya ona twacokia ngatho. Tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba wa matu-inĩ nĩgetha tũrathimwo na kiugo gĩaku, na nĩ tũkwenda kwambararia ndungata yaku ĩrĩa ĩhetwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũhe service Baba wa matu-inĩ, tũkĩinũka haha tũigue nĩ tũrathimĩtwo. Ĩtĩkĩra kũrũgama nake, ĩtĩkĩra kũmuonekera, ĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ kũmũhehenja nĩgetha wenda koneke nowe woneke na wega waku ucoke gũtigaga gũtũkinyĩrĩra. Tũigue Baba wa matu-inĩ na ũrũgame nake, na ithuĩ tũgĩikara tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku tũrathimwo nĩwe. Ĩrĩ nĩ ihoya twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ Baba wa matu-inĩ ndũkũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe, na tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ, atĩ nĩ tũgũthiĩ tugĩte we wĩ Ngai, nĩ tũgũthiĩ tugĩte nĩ twarathimwo, nĩ tũgũthiĩ tugĩte Baba wa matu-inĩ nĩ twakuona. Twahoya macio mothe twĩna wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona marĩa tũtagwetete na nĩ maingĩ rĩ, ĩtĩkĩra gũkũ tũhingĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe ũmenyaga marĩa twagĩrĩirwo na marĩa tũtagĩrĩirwo, tũhingĩrie marĩa matwagĩrĩire Baba, no tũrathime nĩ twagũthaitha. Rĩrĩ twahoya twĩtĩkĩtie maũndũ macio mothe atĩ Baba wa matu-inĩ nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia ũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Daiga fafa ni wega, daiga fafa ni wega, waduire mogo daivi, otukona modenya, daiga fafa ni wega, daiga fafa ni wega, waduire mogo daivi, otukona modenya.
mwathani agocwo nĩ twakena nĩ kahinda kau ka kwambararia Ngai na gũkena twĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩ twanĩrĩirwo mũthenya wa Sunday atĩ nĩ tũgũkorwo na ageni kuma Mombasa, koguo nĩ tũkenete nĩ gũcererwo. Githĩ andũ a Thika Town Church mũtikenete? Ndĩrarora mwena ũyũ ngona haha mbere hena ageni aingĩ biũ, ona mwena ũyũ kũrĩ ona ageni nĩ tũragoca Ngai. Na tũgĩkenaga ũguo nakuo kwĩ mũndũ acio matũcereire, Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũrathime. Ona gũkũ tũrĩ haha ota-inĩ kũrĩ onao ageni na nĩ megũthiĩ makĩyaragia tũkĩmamenyaga. Na gĩikaro gĩkĩ rĩ, kũrĩ o mũndũ ũcereirwo nĩ aciari ake. Rĩrĩa tũgũthiĩ gũcerera aciari aitũ nĩ tũkenaga, nao matũcereranga gĩkeno kĩu nĩ kĩnene mũno makĩria. Ndikwenda kũ preempt kana kũruta ndeto, no Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũheaga gĩkeno ithuothe, na no cigũkinya hĩndĩ ya kũgwetwo atĩ nĩ ũciarĩirwo nĩ aciari ake agakena ũguo. Rĩu mahinda maya nĩ makũgoca Ngai na ũini, na nĩ tũkwenda kũhe team ya kwaya nĩgetha magoce Ngai.
Thank you choir. Nĩ mĩgambo yanyu mĩega na kũgoca Ngai. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ twĩna mũtungatĩri witũ nĩ athurire gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũĩ nĩ akoragwo na mĩciĩ ĩtatũ, no athura gũkorwo hamwe na ithuĩ na Sunday arĩ na ithuĩ, tũgakena nĩ ũndũ ũcio, na nĩwe ngũhe kahinda gaka nĩgetha thiĩ na mbere hau hangĩ kĩ-introduce ageni aitũ. Karibu mchungaji. Nĩ ndamũgeithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani na mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ thiĩte na mbere kumbũra ũhoro wa ũhonokio wake, na nĩ ngũkena mũno mũthenya wa ũmũthĩ ingĩrũgama mbere yanyu andũ a Thĩka nĩgetha ndĩmuonithanie na andũ arĩa manderire thĩinĩ wa ũtungata. Ndĩna gĩkeno kwamũkĩra andũ a athuri a kanitha na endwa ao kuma kũrĩa parish ĩtagwo Makupa, Mombatha, matongoretio nĩ mũtungatĩri wao, mũtungatĩri Hiram. Mũtungatĩri Hiram nĩ mũrata wakwa, no nĩ ngũmwĩrĩte gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩ ũmũthĩ nĩ anjĩka ũndũ ũgũtũũra ngoro-inĩ yakwa ũrĩ kĩririkano kĩnene mũno, tondũ wa gũtũma na gũtongoria timu ĩno yothe nĩgetha yũke ĩkorwo hamwe na ithuĩ. Koguo tũgũkĩenda kwamũkĩra timu ya Makupa. Mĩaka 25 mĩthiru nĩguo ndathire Makupa. Hĩndĩ ĩyo ona mũngĩkĩrora nĩ mũkuona ndarĩ mũndũ mũnini, na Gĩthũngũ tũngiuga a young man who was vulnerable, mũndũ ũngĩingĩrire maũndũ-inĩ maingĩ na athire, no andũ aya makĩnyona. Nĩ ndĩmwĩraga kwĩ hĩndĩ ndarĩ na mũgambo mũnene na kamwĩrĩ kanini. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩ na mũgambo mũnene, rĩu nderagwo ngĩhunjia nĩ yuthi manjĩraga atĩ ũrĩa ũkoragwo na mũgambo mũnene na kamwĩrĩ kanini. Ngai nĩ mwega, mũgambo na mwĩrĩ nĩ ciaigananie. Mũgambo na mwĩrĩ nĩ ciaigananie. Rĩu nĩ kũgeria ndĩrageria kũnyihanyihia. Nĩ kũgeria ndĩrageria. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũndũ mũnini na tũgĩikara nao mĩaka 5. Thutha ũcio makĩndwara gĩthomo na makĩrĩha gĩthomo kĩu gĩothe mĩaka 4 kũrĩa St Paul's Limuru kũrĩa ndathomeire, na makĩndora ũrĩa andũ maroraga mwana wao. Nĩ ndĩraririkanaga mũthenya ũngĩ ndĩrahikithanagia mũirĩtu wa Elder Jeremiah gũkũ na nyina wa Jimina ndora nyina wa Shiro na andũ angĩ arĩa tũrarĩ nao haha mũthenya ũngĩ. Nĩ ndĩraririkanaga ũrĩa mũthuri ũcio the late Elder Jeremiah okaga kũnyona cukuru hamwe na andũ angĩ haha ingĩririkana, mokaga kũndora cukuru kũrĩa St Paul's ingĩthoma. No ũrathoma wĩkũ ndĩ kĩrathi, ũrauma break thaa cigana? Thaa 4:30 ngũkorwo hau, na magoka makandora ũrĩa andũ mangĩrora mwana wao. Na ndauma hĩndĩ ya vacation ndacokaga Mombatha, na for 4 years makĩndora ngĩrĩkia, na thutha ũcio ngĩcoka Mombatha. Ningĩ kũu ndathiĩ makĩhe wĩra, ngĩkorwo ngĩrũgamĩrĩra department ya ciana, ngĩrũgamĩrĩra department ya youth, ngĩamũrwo mũthuri wa kanitha ngĩheo district, na ngĩkorwo ndĩ evangelist. Mawĩra macio mothe ndarutaga kũu hĩndĩ ĩyo. That is back in 2007 nginya 2009 ndakĩrĩ kũu ndarĩkia gũthoma, na Ngai agĩtũteithia na tũgĩtwarana wega, na 2010 kuma hau ngĩgĩthiĩ na mbere ngĩkĩamũrwo. Na ĩyo nĩ mĩaka ningĩ 12 andũ megũgĩũka kũrĩ ũrĩ mĩaka 12 thutha wa umĩte kwao. Githĩ to mũgũkĩona hena gĩtĩo kĩnene, tũtikĩ appreciate andũ acio nĩ ũndũ wa gũka. So it's a great honor, nĩ gĩtĩo kĩnene, na koguo nĩ mokĩte marĩ timu nene. Amwe mekũrĩa kanitha witũ wa Kĩanjaũ, arĩa angĩ mekũrĩa kanitha witũ wa High Level, na gũkũ nakuo no mũgũkĩona kũrĩ na timu nene ĩhaha nĩ kũ-introduce nĩ mũtungatĩri wao. Andũ aya nĩ ndĩmendete, nĩ ndĩmahete gĩtĩo. Ingĩmarora ũguo mũndũ ndingĩaga ũndũ ingĩaria wake. Mũndũ wĩgĩikaro, gũtirĩ mũndũ itangĩona ũndũ ingiuga, no nĩ ngũgĩkena mũno mũtungatĩri na ndĩmwamũkĩre na gĩtĩo kĩnene. Na nĩ ngũkĩoya atĩ Mwathani athiĩ na mbere kũmũririkana. Gũkũ nĩkuo currently ndĩratungata,
mutungatiri Hiram ria ndari Gesha itanathie Zimmerman kuria ndiraumire ngiuka guku ndatigire ndamuhandira ova giti kia moderator wa Gesha Presbytery na akiruta wira na araruta kuwira ku miaka 7 ndiamenyete ati uma ku ningi agathie atuike mutungatiri wakwa kuria Makupa. Riu ni mutungatiri wakwa. Rekei tu appreciate Bwana Hiram. He is now my minister. Riria ndathie Makupa riu ni mutungatiri wakwa. Na thengi ni tondu wa kurehe grupu ino tondu kwenda makanitha maingi muno Nairobi. Kana tiguo andu athika. There are so many churches ona riu kuma kuria maraire Ruiru ona matigire kanitha omwe o hau njira-ini moka guku tutingikea tucio ni undu wa kawaida ona guku Thika kuri ona makanitha mangi maingi na koguo ni gitio kinene na ni ngugikena muno. I'm so excited. Uko niguo tukoragwo na thutha uyu ni tugukiaria maundu macio mangi na gitio kinene. Rekei tu appreciate Reverend Hiram nigetha oke atugeithie atu introduce kuri timu ino na arikia gutu introduce macoke maine rwimbo mekuhoete kuina. Karibu sana mchungaji. Once again, let's appreciate him with a clap. Ni thengio muno mutungatiri Karibu JK. Tutiendaga kurikira muno tugwitaga Reverend John JK na ndirikioikaine wega muno na thengio muno. Ningũigua ndĩkĩte muno ona niĩ ndũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Gũkũ nĩ tũkĩte mahinda maiganona no tũgoka tũhoreire ũguo rĩngĩ na rĩngĩ hihi tũtimenyekaga nĩ tũgũkĩte tondũ ta hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri atonyagio wĩra-inĩ twakĩrĩ o gũkũ tondũ nĩmwaigua twĩna ũrata mũnene mũno nake nĩ ũndũ wa gũkĩndigĩra wĩra kũrĩa Gesha tondũ nĩnjuga kaingĩ they took me by a surprise. Ndauma kũrĩa Tumutumu ndĩ moderator wa Tumutumu Presbytery na ndakinya Gesha gĩtĩ gĩikarĩirwo nĩ Bwana Kamau wona marĩkia makĩrehe agenda ya ithurano na makiuga owe woka niwe turanengera wĩra wa moderator. Ngĩmera ndĩ mũgeni nĩ ngwenda gũthoma maũndũ ma Gesha ngĩũrio nĩ ũmwe kana nyumire kanitha wa Orthodox. Ngĩmera ndĩrarĩ PCA ngĩkĩrwo ũka ũikarĩre gĩtĩ na nĩ matwaranire na niĩ wega mũno na tondũ nauga njuge guo atĩ ndaikarĩra mĩaka 3 yathira menda kuongerera ngĩmera ndingiuna katiba ngĩehera. Rĩu ningĩ ndarĩkia mwaka ũmwe nja makĩnjokia tamu ya kerĩ na nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Koguo mũtungatĩri ũngĩendete gwĩthũkia rĩtwa nĩ ũngĩathũkĩtie no rĩu nĩ watigire warĩthondeka na hihi no kĩo Mwathani araugaga atĩ nani ndarĩkia ngagĩũka o kũrĩa kwanyu mũciĩ. Umane atĩ ũhoro ũcio ndiraũmenyete no riku na nĩ ngũcokia ngatho mũno tondũ Mwathani nĩ arabangĩte na akamenya. No nĩ ndaiguaga ndĩna wendo mũnene mũno na tũkĩaria na kĩama ũhoro wĩgiĩ gũcerera kanitha ũyũ ta kanitha tondũ nĩ mũkũmenya mũkĩrĩ itũra rĩrĩ handũ karĩma igũrũ na rĩu ningĩ gũgĩcoka kũmenya tũka gũcera kwa mwana witũ ũmũthĩ ngwĩte guo. Ũhoro ũcio ũgĩkĩongerera gĩkeno kĩnene mũno nginya kũrĩ athuri aya na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũcokia ngatho. Andũ a kũrĩa Makupa tũtikĩhũrĩra andũ a gũkũ Rũhĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrora mũtungatĩri witũ wega na nĩ tũkũgoca Ngai mũno tukiuga ũguo kuma ũriku wa ngoro citũ ta andũ a Makupa nĩ tũkũigua tũtĩĩkĩte mũno. Wa kerĩ nĩ atĩ ndĩona gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma tũcere gũkũ tondũ honorary treasurer chairman wanyu wa ihinda rĩrĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno na nĩ tũcemanĩtie nake maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Ona kũu kũmwe ndĩragweta ngĩtungata ararĩ mũrata wa Gesha mũno na rũgongo rũu ruothe rwathe la Jarimuru tondũ nĩ mũkĩũĩ Ngai nĩ amũhete ũtungata wa kanitha wĩ wothe na at a personal level no tũkĩrĩ ũrata tũcemanagia maũndũ-inĩ maingĩ ma ũmĩceni na kũrĩa kũngĩ. Na rĩu koguo rĩrĩa ningĩ ndaiguire nĩ kwao tũroka na icio ndĩracemenyire mũthenya ũngĩ tũramahostĩte toguo akugaga twĩ kũrĩa vestry. Rĩu ndĩraigua atĩ nĩwe wĩ gũkũ nĩ njũĩ ararĩ wa Thĩka no ndirakĩmenyaga nĩ Thĩka ĩrĩkũ. Koguo nĩ tũgũkena mũno Bwana HT at least ũgĩtũhost. Nĩ ndĩmũhostĩte mũno Mombasa na rĩu wagĩa ihinda rĩa kũrĩha thirĩ tondũ nĩ mũkĩo Mombasa nĩ gũkagwo mũno. Ona rĩu mũthenya ũngĩ maratũnogirie mũno na wabici twokire tũkĩnyitana nake nawe twathire nake ihinda inene mũno makinyĩte Voi tukamoya Voi tukamatwara Taveta rĩngĩ tukamaroria Sagara tugacoka tukauma hau tukadrive nginya St Margaret tugathiĩ nao Kilifi tugathiĩ Malindi agacoka we mwenyewe magathiĩ kũhingũra kanitha wa Tererani kũrĩa Bwana Kamau mũciĩ makadrive all the way nginyagia kũrĩa gwĩtagwo Lamu
bũrũri mũraya mũno na ndanogire nĩ ũndũ ũcio nĩtũgũcokia ngatho na no wega kwĩra andũ a Makupa na mũtungatĩri atĩ ona moka Sagara magĩtũtuga mũno na makanitha tũrastirago nao gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũrũgamĩrĩirwo nĩ mĩciĩ ĩno itũ ĩtano tondũ mĩciĩ ĩno ĩtano nĩ hetwo kanitha o kanitha matatuĩkire a gũtugana wendo mũnene mũno through wabici yake ya finance nĩtũmũhũrĩre irũhĩ onake rĩngĩ tondũ nĩ wendo mũnene. So I feel greatly honored ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mwathani ũtarogocwo. Njĩtagwo Hira Mũgĩthaiga, nĩ nyenda Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩngenete mũno toguo nguga. Twĩna mũtumia wakwa ndutie hau harĩ handũ tũrarĩire tũragĩcarĩnjwo mũno rĩu haha mwarĩ wa ithe witũ Mace wa Njĩrũ wa Ngundo ndũkĩmwere moko ũguo mageithie. Ĩni ũcio nĩwe na nĩngũgoca Ngai mũno na tũgagĩcoka tũgagĩũka na timu yothe ya kũrĩa Makupa na tũkũgweta arĩa marĩ hakuhĩ na reke rĩu nyambe ndũgamie wabici arĩa marĩ ho tondũ amwe aitũ ta Karani marĩ nja kũrĩa Kĩanjaũ. Officials please nĩ marũgame. Solomon nĩ ariganĩirwo nĩ ndĩramona nĩ wacio ũcio Solomon na nĩ harĩ wĩra kũruta thutha nĩwe our pairing elder nake ũrĩa wĩ mwena ũcio etagwo Elder Timothy ũcio nake nĩwe treasurer witũ na finance chairman nĩwe ũcio nĩ aragia Gĩkũyũ kĩogomu hanini ndũgĩũke ũkĩgeithia andũ aya handũ-inĩ haitũ ithuothe ũka ndamunyita off guard ndũke na ihenya chairman mũndũ agĩtwo nĩ bwana ndaikaraga mũno atokĩte ndamenya kĩrĩa gĩatũma amake reke atwĩre mugeni nĩgetha tuthiĩ hau hangĩ. Haleluya kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Kimathi wa Kathenya na Yesu Kristo ni anyendire na niĩ ngĩmwenda na nĩngenaga gũtũũrĩrwo hau na ndikauma hau tũkorwo twĩna ibada njega. Mũhũrĩre irũhĩ andũ a mathabu matirĩ mĩario mĩingĩ maragia ũguo na nĩ wega ndĩramerire nĩ twagĩũka kũrĩa kuo rĩu kũrĩa tũgũkĩaria Gĩkũyũ gĩothe na Ngai arogocwo na nĩ ũndũ wa mahinda rĩu njuge reke tũrũgamie elders othe arĩa twĩ nao na nĩgetha ũhoro ũhũthe ngũmarũgamia na mũciĩ witũ ũrĩa mũnini mũno na no iwan twathire kuona moderator na HT wĩtagwo Mazeras nĩ kũrĩa Rabai rĩu kũu rũgamai arĩa marĩ kwa Mazeras no bwana no mũrũ ithe witũ ũcio ũmanyitĩrĩire na mwendo wake nĩ arũgame tũkarĩkĩrio hau. Yes tondũ acio angĩ ũmwe nĩwe ũrahunjia kũrĩa gwĩtagwo high level na ũrĩa ũngĩ nake wĩtagwo Elder Anaya ndanahota gũka ena thĩnjo. Twauma hau tũgoka mũciĩ wĩtagwo Miritini nĩ kũrĩa SGR Elder Gigi nĩwe ũcio na mena Elder Naomi na spouse wa Elder Gigi arĩ nake na nĩ tũkũgoca Ngai mũno rũgama nĩ ũndũ wa gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ wĩ harĩa SGR ũngĩenda kũndũ gũthoma ũthiĩ mũciĩ ũcio acio angĩ mekũngĩ. Twauma hau nĩ tũthiaga kũndũ gwĩtagwo Mikindani matongoretio nĩ Cheridi ũcio warũgama na ihenya mũno na mũraya nĩ oĩkaine mũno tondũ nĩ mũraya na Elder Mugo na rĩu spouses ya ũcio nĩ wa mũraya agakĩrũgamĩrĩra na wa Mugo ekuo ndiũ harĩa ikara spouse gwica nake arĩ timu ĩyo ĩngĩ koguo mahũrĩre irũhĩ nao. Twauma hau nĩ tũrĩ mũciĩ wĩtagwo Jomvu ũcio tũrawamũrire mũkĩamũra Tererani na ithuĩ twarĩ na SG tũkĩamũra Jomvu kũrĩa gũtongoragio nĩ very able chair wĩtagwo Elder Lucy wa guoko na igũrũ na kũu kwa chairperson witũ na kwa Elder Salome tuma nake gĩthũngũ-inĩ harĩ wĩra kũrutaga acio nao mekuo na hakĩrĩ na spouse na pairing na hakĩrĩ na spouse wa chairperson nĩ wacio ayikarai thĩ na rĩu finally tũkĩrĩ na our mother church rĩu wĩtagwo PCA Makupa na no makĩrũgame athuri a kanitha a Makupa acio nĩ aingĩ ndimagweta na marĩtwa nĩ marũgame othe hamwe na spouses ao othe rĩu acio nĩo makiumĩte kũrĩa mũciĩ ũcio wĩtagwo Makupa na gĩtũmi kĩnene mũno andũ a Makupa nĩ mokĩte nĩgetha mone kũrĩ kanitha ũngĩakwo wĩna level 1 na level 2 mutungati ukage arĩa marĩ kũrĩa rũgongo biũ mwathani arogocwo wale walio katikati haleluya na walio huko chini. Kwa hivyo sasa ndoto ni kwenda juu na kwenda juu. Wapigieni makofi watu wa kutoka Mombasani. Tuketi na tunashukuru Mungu sana. Nĩngũheagwo ũhoro wa mũrũ ithe witũ ũcio watũhoithia baba witũ na wa kũrĩa gwitũ no mũngĩcemania nake na Ikuru cemania nake Nyahururu ndũrĩte na mamu witũ nĩ marũgame nĩ aitũ tũrĩithagĩrio na kũrĩa nja hanini no nĩ tũmenda na nĩ mwakĩigua nĩ marutĩte wĩra mwega na ngwĩragwo nĩ HT chairman
ate amurutĩire wĩra mũnene mũno wa gũtũma ahane ũguo ahana. Hũrĩrai athuri a kanitha rũhĩ nĩ wĩra ũrĩa mana ruta wa mentorship. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa mahinda tũkwamba gũkinyia hau, ndigwĩciria harĩ ũndũ ndariganĩrwo, no gũkĩũria rĩu timu itũ yothe yũke. Tugire haha tũkũina ithuothe hau na hangĩ twamũrũgame na nyina Esther, rĩu haha mũke tũinia ithuothe rwĩmbo rũrĩa tũgũtongorio nĩ wa Ndicũ, nĩwe kwaya master witũ, rĩu nĩgetha tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ na tuge nĩ tũmwendete na tuge nĩ tũkenete na tuge pwani imekuwa Kenya. Kuna wakati walikuwa wanasema pwani si Kenya, Muraya. Kisasa pwani ndio Kenya, karibuni na mũngĩgĩũka mũcere Makupa ona ithuĩ no twĩrĩhĩrie tondũ nĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa mũtũnyitĩte wa Ndicũ. Mbele ninaendelea, minazidi kutembea, maombi uyasikie, Bwana unipandishe, Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana unipandishe, sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea, naomba Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana unipandishe, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani, Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana unipandishe, nataka nipandishe tu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishe, Bwana unipandishe, Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana unipandishe, Bwana uninue, kwa imani Asanteni sana. gukira ruhi rwega gukira ru tumahurire ruhi na tukenerere uhoro ucio. Mutungatiri atigite parish yake na goka na athuri othe, nituhurire Jesu ruhi. Mwathani agocwo muno, nitwakenda muno muno muno. Ni andu a Makupa tuma na githomo kia mbere, amwe murona maikarite kuria nio nao mekurutaga wira. Nituragoca Ngai ni undu wa mahinda maya na mahinda mothe, na nitugatuika challenged. Thank you for guthura. Thank you ni guthura guka guku Thika Town Church. Niturakena muno na tukaigua tuhotetwo ni wendo wanyu. Nituguthie ikinya riu ringi ria kuhoera ciana, na ndiramenya kwina ciana githomo-ini giki. Nitukuhoera ciana. Ciana ciĩkuo nĩ irũgame ciana na ciũke. Nĩ ndĩraciona ciana nĩ irehwo haha nĩ aciari iria itangĩhota kwĩrehe. Nĩ tũramenya kuma na graduation ni gĩthomo kĩa mbere ya ciana
cia church school igithie youth no na giki kina ciana ni ciuke ya mbere Jesu oigire reke ciana ciuke kuri nie na kiuga uthamaki wa iguru ni waria mahana menyihagia ta ciana ni wega kunengeranaga ciana haha kigongona-ini ti kwe mutungatiri ni mutungatiri ni amanengerane kwe Ngai koguo ni wega kumenya kigongona giki ni kiaragia iguru ria ciana citu koguo ni wega gucinengeranaga kwi ndungata cia Ngai na cio ndungata cia Ngai kamanengerana kwi Ngai uria uturaga muoyo ciana ni ciuke ni ithie na mbere guka twana o twatene ni twatwarirwo Jesu na warutwo a Jesu magitugiria no Jesu akimakania nake akira manyina rekei twana tuke kuri nie tutiramaka riu twina tungatiri eri giikaro giki ni nguria mutungatiri Hiram ahoere ciana na atugithie witikio. Karibu. Hallelujah. Watoto wetu Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Si mko salama? Si mnafurahi kuwa nyumba ya Bwana? Hata ninaona smile. Nyinyi watoto wazuri wa Mungu. Watoto wazuri wa nani? Wa Mungu. Huyu ni pastor wa Mombasa. Ambia your neighbor, huyu ndiye mchungaji wa Mombasa. Mwambie leo tunaombewa na mchungaji wa Mombasa. Wakapo wanatupenda kuja Mombasa? Wakapo wangependa na wakapo wangetaka kuja Mombasa? Mombasa. Mombasa. Ni kwanza yeye yuko Mombasa. Haya, kwa hivyo karibuni sana na tunawashukuru na tunawaenzi. Nitukenete muno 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 gukorwo gatagata ile kanyu muthenya wa umuthi na ritwa ria mwathani rirogocwo. Ni ngwenda kuhoya ati turirikane aciari tondu tuthomire ciugo cia 2 Timothy chapter 2 verse 1 and 2. Ni undu ucio muru wakwa itikira kugia na hinya thiini wa Jesu Kristo na agathie na mbere kauga namo maundu maria uiguite na nie ni ciana iraririo ni Paulo urariria Timotheo namo maundu maria uiguite na nie andu aingi meho umehokeria andu angi ehokeku. Ni undu ucio hari maundu meri maraumira nigetha tuhoe. Paulo ena confidence ya kwariria ciana ciake tondu kuri maundu amaragiria na meraga. Korwo ndatuite Timotheo murumiriri wake wa witikio ndangiagite na hinya wa kumwira maundu maria uiguite na nie maha witikio umakinyiria andu angi ehokeku. Ni undu ucio aciari twina wira munene muno wa kurera ciana na nindirerire andu amakupa na inyuĩ nĩngwenda kumwira tutirakenio ni ruthiomi rwa kuga ciana cia thikũ ici tondu nie ndire ndacemania na mwana wa thikũ ici. O mwana ni ari muciari na o mwana ni ari andu ao no kiria mekaga ni kumarekereirie twamarekereirie thi magigituika thikũ ici. Ni undu ucio reke tutuike andu mangihe ciana kirira andu mangihota kumera maundu maria uiguite na nie. Parents, we have time to mentor our young ones. Tuina mahinda kana ni twahangire muno. Do we have time to invest in them? Kana tukoragwo na mahinda ma ku invest for them? Tondu turiega muno na ku invest for them no tutire na mahinda ma guikarania hamwe nao. Ni undu ucio muciari mwega no nguhoe na nguthaithe makererwo ni arutani ao guku mathaa manini maria twamarehera mahinda maria maingi twinao micini itu rekei tutuike andu ma kumamenyeria kirira na ndikie na kuga atiriri kuu turatungata na kuu turiri tucemanitie na andu mari mathaa maingi muno maigaga ma ciana ciao guthomithio uhoro wa witikio wao. Ugai amen. Ithuĩ nĩ tukĩrĩ mahinda ta macio ma guthomithia ciana citũ uhoro wa witikio witũ mithiĩre itũ na mĩikarĩre itũ. Rekei twĩtĩkĩre as good parents gwĩtĩkĩra kũrera ciana ici nigetha tukahotona kumera ta Solomon ũrĩa erire mũriũ wake roho thĩinĩ wa Proverbs 3, therefore my son do not forget my teaching. Rekei tumathomithie na tumanyitĩrĩre na Ngai arogocwo. Rugamai nigetha tuhoe na ciana ici na rugamai nigetha tumaneane moko-inĩ ma Ngai na tondu mũthĩ twakĩrwo tũrĩ na kĩrathimo gĩa tungatĩri erĩ. Riu nani ndakigarura mubira riu tondu ndamarĩria Bwana gĩũke ũkĩmahoere riu tondu ndakimahe kiugo noguo nĩguo tũgĩkire rũcinĩ nigetha tũgĩtuĩke atĩ nĩ twakĩruta wĩra ithuerĩ na Mwathani agocwo. No gũtũtongoria kuga wĩtĩkio na Gĩkũyũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ mũĩ na Gĩkũyũ?
na tũrathi tũkĩraga andũ atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkwenda gũthoma wega na nĩ ndiganĩrwo nĩ kuuga ũguo gĩthũngũ-inĩ rĩrĩa ithuĩ twareragwo tũtia projectaga wĩtĩkio o ũrĩa tũta projectaga ihoya rĩa Mwathani katiguo mũtungatĩri taugaga from our head nginya tũhingĩte maitho tukauga ta poetry koguo no ndĩmũthaithe aciari to nginya ũmũthĩ no wone nginya mũciari biũ na nĩ ugire kĩrathi etereire projector agakĩambĩrĩria gũthoma nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ ithuĩ tugaga tũhingĩte maitho koguo nĩ wega kũmenyeria ciana citũ na kũmamenyeria nĩgetha tũkona wĩtĩkio ũyũ harĩa hothe tũrĩthiaga na rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo amen. Haya basi pamoja nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgatholiko naguo iguano andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen amen. Ũtugi waku na wega waku irio tuonagia hĩndĩ ciothe na makĩria mũno tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici. Tuwakabidhi watoto hawa mikononi mwako Bwana, tuombea baraka zako hata wanapoendea kwa madarasa yao Bwana, ukawasaidia ili wakaweza kuelewa neno lako wanalofunzwa na walimu wao. Tuombea walimu wao pia ya kwamba Bwana utawapa kuelewa neno lako na upako na nguvu zako ili neno hilo ambalo watawafunza watoto hawa likaweza kuwa msaada siku hizi na hata siku zijazo. Basi sote tunajikabidhi mikononi mwako, haswa pia tukiombea wale ambao wanaenda kuanza kidato cha kwanza wiki ijayo. Tuwakabidhi mikononi mwako Mfalme na tuombea baraka zako na nguvu zako na ulinzi wako. Wabariki wazazi kwa mali na fedha wanazozihitaji katika malezi ya watoto hawa Bwana. Ukazidi kubariki kila mmoja wetu, hata tukikumbuka pia watoto wengine katika nchi yetu na nchi zingine ambao wanapitia wakati ambao ni mgumu. Bwana ukatubariki na pia nao ukawabariki. Na sote Bwana zidi kutunganisha na upendo wako na baraka zako zikawa juu yetu. Maana tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Haya watoto tumpigie Bwana. Thank you. We can get to our class. Tuende kwa madarasa yetu. Bwana awabariki. Asante. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Mwathani agocwo nĩ tuthiĩte wega. Rĩu nĩ mahinda ma kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ karani wa LCC. Mwathani witũ agocwo, Ngai akumio. Nĩ tũrakenera Ngai gũtũhe mũthenya mwerũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa ĩtano. Ngai nĩ atũkinyanĩirie na nĩ kĩrathimo kĩnene na makĩria mũthenya ũcio kahumbwo riri nĩ ageni aitũ kuma Mombasa. Wageni wetu tunashukuru juu yenu, asante kwa upendo mkubwa sana, mmetoka eneo zote za Mombasa na ili mkuje tubarikiwe pamoja na nyinyi, all the way from Makupa, from Jovu, from Mikidani, Miritini na Mazeras. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru kwa ajili yenu na kwa niaba ya mchungaji wetu JK ako pamoja nasi na elders wa kanisa hili tunawakaribisha sana sana sana. Majina yangu naitwa Roslyn Gashoka na niko na amani ya Bwana asubuhi ya leo. Ameniokoa na amenihifadhi katika wema wake. Nashukuru sana. Nimetoa Kiswahili yangu yote.
Mwathani agocwo. Nĩ tũgũkena mũno thengio, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ageni aitũ. Nĩ ngwenda kwamũkĩra ageni angĩ aingĩ matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũciriki hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa TTC. Nĩ tũkwenda gũkũnyita ũgeni kindly harĩa ũrĩ, no ngũria ũrũgame. Mũgeni ũngĩ ũngĩkorwo atũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũnyite ũgeni hamwe na ageni aitũ. Twĩna mũgeni nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ. Ushers na kwaya tũnyite rĩu ageni aitũ othe ũgeni. Ushers mũtũnyitĩre ũgeni ageni acio marĩ kũu itĩ-inĩ. Asanteni sana, karibuni tena na tena. Ageni acio aitũ arĩa mwaheo bahasha nĩ awa ushers. Bahasha ĩyo ĩna kĩheo kĩnini na ĩna kandi ĩrĩ hau thĩinĩ. Tũihũrĩrie kandi ĩyo kindly nĩgetha tũhe marĩtwa maku na kũrĩa umĩte, nĩgetha tũngĩenda gũgũkinyĩra na kwaranĩria hamwe nawe nĩgetha tũkũmenya mũno makĩria, nĩ tũkũhũthĩra details icio gũtũhe. Angĩkorwo ũkire gwetha kũrĩa ũrĩthomaga na kũrĩa ũrĩtungataga Ngai, nĩ tũgũkinyĩra na tũkũhe direction. Angĩkorwo ũkire na nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga, thiĩ na ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani, nĩ twakena nĩ gũka kwanyu. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ tũratongorerio nĩ LCC hamwe na ageni aitũ arĩa matũcereire, and this far we are blessed. Mwathani twagocwo. Mũthenya wa Sunday tũgatongorerio gĩthomo nĩ Ndururumo North kĩa mbere, na kĩo gĩa kerĩ tũgatongorerio nĩ health team, na thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ kĩu nĩ magatũhe a health tip on oral health, na tũcoke tũkorwo na health check-up harĩa nja. Nĩ magakorwo maigĩte tent ya gwĩka ũndũ ũcio, koguo mũndũ wothe ũkenda ũtungata ũcio wa kũrorwo nĩ magakorwo makĩheana ũtungata ũcio wa kũrora ũhoro wa oral health thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ. From the Women's Guild, kwĩna commissioning ya atumia mweri 15 gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria ũhoro ũcio nĩ gũgakorwo na seminar mweri 14 Saturday thĩinĩ wa kanitha witũ wa high level. Seminar ĩkambĩrĩria thaa 3, na atumia othe nĩ morĩtio maka-attend seminar. Seminar to ya andũ arĩa tu maramũrwo, nĩ ya atumia othe arĩa mangĩenda gũka na nĩgetha manyitanĩre hamwe na Women's Guild. Ndĩna marũa haha tũtũmĩirwo nĩ our evangelist ngũmathoma ũrĩa mahana. Pre-ordinance seminar and pastoral session. Receive Christian greetings in the name of Jesus. This is to inform you that there will be a pre-ordinance seminar on Sunday, 7th May 2022 at PCA Thika Town Church, starting at 9 a.m. and ordinances on 29th May 2022 during the sacred service. Andũ arĩa require gũkorwo thĩinĩ wa seminar are all full members with children to be baptized, and all members who attended and completed the catechism classes. Full members othe nĩ marorio maneane marĩtwa mao kũrĩ our evangelist kana kũrĩ elders ao nĩgetha mahote gũteithĩrĩrio, na nĩ gũgakorwo na pastoral session mũthenya ũcio wa Sunday 29th May 22 thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ. Arĩa othe mena mabata nĩ makona athuri a kanitha
thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ. Ndĩna kandi igĩrĩ haha tũtũmĩirwo nĩ acirika aitũ maratigĩtwo nĩ endwa ao na nĩ macoketie ngatho nĩ ithuĩ gũkorwo tũrĩ hamwe nao. Ĩmwe nĩ ya Nancy Kamau, Mrs. Mutahi, Mrs. Kamau wa Mutahi, neno ĩngĩ nĩ ya Monica Wangari kuma Neema District. This is from Baraka District. Nĩ macoketie ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra na gũkorwo mũrĩ hamwe nao. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩake. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũgoca Ngai nĩ ũndũ na iheo citũ. Iheo nĩ ũndũ ũmwe naguo wa kũgoca Ngai, na nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri witũ na ateithĩrĩrio nĩ session clerk witũ Elder Jane wa Gĩtonga. Thank you. O rĩngĩ Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Gĩkeno kĩu gĩkĩrĩ o kĩnene mũtungatĩri kĩrathiĩ na mbere gĩkĩongererekaga, na koguo ngĩrĩ ona gĩkeno nĩ tondũ wa gũgĩkorwo na timu ĩno ya andũ aya a kuma kũrĩa Makupa, na koguo andũ a Thika nĩ mũgũkĩnjĩtĩkĩria rĩrĩa ndakena rĩmwe nĩ gũkira ngiraga na rĩngĩ ngarĩra. Rĩu ũngĩkĩona hĩndĩ ĩyo thũthi ĩkĩhape ndũkamake, hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkena ngĩkenete. Ihinda rĩrĩ rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na iheo iria ingĩ Mwathani atũrathimĩte nacio, nĩ ngũria deacons moke haha manengerwo indo ici macibange haha ũguo, na at the same time njũrie arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha mbere ta ũrĩa twĩkaga nĩgetha tũhoe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 gatagatĩ gaitũ moke haha gĩthomo gĩkĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa mahoya. Acio angĩ deacons moke mabange indo ici haha. So those with their tithes, just come in front. Thank you. Deacons nao arĩa tũkĩrĩ nao moe indo ici nĩgetha mabange mwena ũyũ na mwena ũyũ, nĩgetha thutha ũcio tũkũhoera iheo icio ciothe ciĩ hamwe, tũhoere tithe tũcoke tũhoere iheo icio ingĩ, nĩgetha kuma hau rĩu no kũrehe tũkũrehe tuthiĩ na mbere na gĩthomo. Kuhĩrĩria haha tũgire nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio tuoyaga rĩrĩa tũgũka, tondũ Mwathani atwĩrĩte tũmũgerie, na koguo tuoyaga ikinya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio, na Mwathani aratũgitĩrire ihinda rĩrĩa iritũ mũno tũtangĩrakuhanĩrĩirie. Andũ a Makupa mũtikarigwo, ti atĩ gũkũ gũtirĩ ciondo, nĩ kũrĩ ici twagũrĩte hĩndĩ ya COVID tondũ nĩ raithi gũsanitize. Nĩ mũtirona gaka kĩũndũ gĩkĩ kĩrokĩte kĩrarĩ kĩritũ, koguo nĩtũkĩonaga kĩondo gũsanitize nĩ kũritũ, gaka wakahũra sanitizer nĩ raithi. Ngai no egũtũteithia rĩu nĩtũgũcokerera ciondo citũ cia kawaida, tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratwehereire. Mwathani agocwo. Na koguo hĩndĩ ĩyo tũtingĩrahotire gũka haha mbere, na rĩu nĩkĩo rĩu Mwathani tondũ arahingũrire ũndũ ũyũ tũrauga rekei tũke o ũrĩa tũkaga tũkarĩa gĩathĩ, o ũrĩa tũkaga tũkabatithĩrio ciana, o ũguo noguo tũrĩũkaga tũkarehe iheo citũ haha mbere. Mwathani agocwo. Rĩu tũkĩenda kũgĩa na ihinda rĩa mahoya, rekei tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani tondũ ũtugi waku nĩ mũnene ma na ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Ndungata ici ciaku irũgamĩte haha nĩgetha marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, tondũ nĩ mathurĩte gũtuĩka ehokeku ta ũrĩa Mwathani wĩranĩire na ciĩranĩro ciaku. Rĩu ningĩ Mwathani, thutha wa gũtuĩka ehokeku nĩwe ũtwĩrĩire atĩ nĩ ũgũtũkũmĩra memenyi. Rĩu twahoya atĩ ihoya rĩu Mwathani rĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya, nĩgetha we mwene na guoko gwaku makũmĩre memenyi iria ingĩũka mĩtũrĩre-inĩ yao. Ningĩ we mwene nĩwe wĩranĩire maandĩko-inĩ maku atĩ nĩ ũkũhingũra mĩrango na ndirica ciaku cia igũrũ urie irathimo ciaku, na cio irathimo icio nĩcio tũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa mekũrekereria gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 makĩige kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mekwamũkĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100, na rĩrĩa mekumĩra mathiĩ mawĩra-inĩ mao, mawĩra mao nĩ mekũrathimwo na nĩgetha meyonere ũteithio ũcio ta ũrĩa maandĩko maku meranĩire. Rĩu ithuĩ na arĩa angĩ tũtanahota gũka na gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya wa ũmũthĩ, no tweneana harĩ we tũrĩ ngurubu ĩmwe na tũrĩ andũ amwe, nĩgetha Mwathani ũtũrathime. Na rĩrĩa Mwathani ũrĩkorwo tũrathimĩte na ũgatũtuga
na ũgatũhe indo icio ũrĩa tũteithia gũtuĩka ehokeku ta aya nigetha ona ithuĩ tũrehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 nigetha kĩrute wĩra waku. Hamwe na icio Mwathani, nĩ kũrĩ na iheo ingĩ tũrehete marĩ maruta ma ngatho, ona iheo ingĩ cia kwĩyendera tũrerutĩra. Mwathani, ciothe twahoya ũcitherie na ũcirathime na ũciamũkĩre, na rĩu icio hamwe na iria ingĩ twatigithũkania nacio wĩtĩkĩra nacio gũcirathima, namo mawĩra maitũ marathimwo nĩwe, ona matũre matugĩtwo nĩwe. Gĩtũrathime na wĩikaranie hamwe na ithuĩ, nĩ tũragũthaithama nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. Aria tukiri na bahasha tugwikira haria, wale ambao tunatumia simu, M-Pesa ilikuwa hapa tumeweka. Ithua yangi tugiuke turehe iheo citu o haria indo ici haria hakiri hakuhi. Nigugite ciikirwo cigana ona nyingi nigetha andu ndona hena igiri haha na igiri mwena uria. Thank you. Tungigika uguo ni wega, Mwathani atuteithĩtie. Tiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩrira, nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegia ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga, gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba, gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa, wanduthũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ, kĩnjaũra gĩconoko, ũkĩhumba riri, ũkĩnjehereria kĩeha, ũkĩhe gĩkeno, nĩũgegetie ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga, gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba, gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Nĩtũikare ithe, mũhothi nĩũkũhoeirwo na indo ciothe nĩikũhoeirwo. Thank you so much. Nĩtũkũigua rĩu tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire, na athomi nĩmegũtwĩra harĩa mekuma. Thank you, karibuni. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ kuma Jeremia 7 1 nginya 11. Jeremia 7, rĩa kerĩ narĩo nĩ Luka 15, me harĩa screen-inĩ. Jeremiah 7 1 to 11. Tauguo mwerũ, ithoma ritũ rĩ kuma Jeremia 7 kuma mũhari wa mbere nginya 11. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Solomon Mũrĩithi wa Waciũri, na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩngenaga nĩ ũndũ wa ũguo. Kei tũigue kiugo kĩa Ngai rĩu. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu,
ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Tigai gũtũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania, mũkiugaga atĩrĩ, ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Ti-itherũ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova, nĩyo hekarũ yake ki. Nĩ ũndũ-rĩ, mũngĩagĩria mĩthiĩre yanyu, ona ciĩko cianyu, ona kwagĩria kũna, na mũtuithanie ciira na kĩhoto wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona mũtige kũhinyĩrĩria mũgeni kana mwana wa ndigwa, ona kana mũka wa ndigwa, na mwage gũita thakame ya mũndũ ũtarĩ ũũru kũndũ gũkũ, ona kana mwĩgerithie ngero na ũndũ wa gũtungatĩra ngai ingĩ-rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩngareka mũtũũre kũndũ gũkũ, o gũkũ bũrũri ũyũ ndaheire maithe manyu kuma o tene mũno nginya o tene na tene. Rĩu mũtũire mwĩhokete ndeto cia kũhenania, iria itangĩkũguna mũndũ ona ũrĩkũ. Anga nĩ kũiya mũgũkĩiya na mũkarogana na mũgathararia na mũkehĩta na maheni na mũgacinĩra Baali ũbumba na mũkarũmĩrĩra ngai ingĩ iria mũtoĩ, na ningĩ mũgacoka gũka kũrũgama mbere yakwa gũkũ nyũmba ĩno o ĩno njĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mũkiugaga atĩrĩ, tũrĩ ahonokie, nĩguo mwĩhokage maũndũ macio mothe methahu. Anga nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa mũkuona ta ĩgwĩtwo ngurunga ya atunyani? Atĩrĩrĩ, niĩ mwene nĩ kuona ndĩyoneire ũndũ ũcio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai arathime kiugo gĩake. Mwathani arogocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Injiri ya Luka 15 kwambĩrĩria mũhari wa 11 okinya mũhari wa 24. Injiri ya Luka 15 mũhari nĩ wa 11 kinya 24, na niĩ ngũmũthomera. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Gĩcina, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ mũno nĩ tondũ wa kũhonokia na gũtwarana na niĩ na kũnjikaria na kũngitĩra. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩ na gĩkeno gĩake. Angĩkorwo ithuothe nĩ tuonete, rekei tũtwarane twĩ hamwe. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra o indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akiũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na maũndũ wa bũrũri. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩ endaga mũno kwĩhũnia na makoro ma ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake, maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩ, ecokerera
ecokerire akiuga atĩrĩ, he nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩ ngũkwĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhĩria we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ithe arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhĩria we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩre nguo iria njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩ gũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka. Nao magĩitĩka gũcanjamũka. Mwathani arorathima mathomo make. Amen. Nĩ mahinda ma gũthagathaga ngoro citũ. Ngũria tũrũgame tũhumbũrie rwĩmbo namba 67 mbuku ya Ngai thĩ theru, na nĩgetha tũgoce Ngai, tũharĩrie ngoro citũ, tũigue tũgĩrekerio ndũmĩrĩri ya Ngai. Mbuku ya Ngai nĩ theru, ĩndeithagia gũthika, nĩyo kĩrori gĩakwa, gĩthiĩ o handũ hothe. Nĩnyonagĩrĩria ndaciarĩirwo mehia-inĩ, ingĩtũũra njehagia, ndĩkĩonje ndĩ mũthĩni. Nĩyo ĩnagia cira witũ ithuĩ andũ a thĩ, ningĩ rĩrĩa twarĩte Mwathani agĩtũkwĩra, wendani wa Mwathani tũwonaga mbuku ĩno, we nĩarutire muoyo nĩguo atũhonokie. Mbuku ĩyo no ĩndaraga ũrĩa ndĩrĩthiaga, hingo yakwa ya muoyo nĩguo nyendage Jesũ. Mĩndĩ yothe ya thĩna, mbuku ĩyo ndĩonayo, ĩkuuga nĩgetage njikare thĩinĩ wake. Ndetĩkia watho wayo, ndakwandĩkwo na nduma, ngona ũtheri mũnene harĩ Mwathani Jesũ. Basi na tuombe. Ti-theru Mwathani, mbuku yaku nĩ theru, na mbuku ĩyo theru ĩyo nĩyo kĩrori gitũ, na rĩrĩa twĩrora nayo ta gĩcicio ũrĩa yatwĩra tũgeka, na twetĩkia watho yayo Ngai witũ, ũguo na twauma gũkũ thĩ nĩ tũgatũrania nawe. Nĩ tũikarĩte kahinda karaya mũno kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ,
na ithe witũ tũgĩkinya gũtiriha na kũrĩkĩrĩria kilele kia ũhoro ũyũ nĩ tũkwenda kũigua kuma kũrĩ we. Ĩtĩkĩra Ngai Baba kũhũthĩra niĩ ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha ithe witũ ĩgocithie rĩtwa, na nĩ twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhe hinya wa gũthikĩrĩria na gĩkindĩrio, no twĩguũrĩrie to nowe ũngĩhota gũtũguũrĩria nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda tũigue, rĩtwa-inĩ rĩake Jesu Kristo mwathani witũ, amen, amen. Tuinue mikono baada ya kuketi, tuketi tuinue mikono tusalimiane hewani tuseme Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Watu wa hapa Thika Town, Bwana Yesu apewe sifa. Wana Makupa, praise the Lord. Amen. Nejoya rĩrĩa andũ maiguaga nĩ andũ a Mombatha maroka gũkorwo na inyuĩ, nĩ makĩharagĩria gũgĩthikĩrĩria gĩthweri gĩa kũrĩa pwani, na nĩ mwaigua ũrĩa tũragĩthoma Gĩkũyũ wega na ũrĩa tũrakĩaria Gĩkũyũ wega, tondũ tũkĩrĩ o hamwe, na nĩ tũkũgoca Ngai na tũkaigua tũtĩkĩte mũtungatĩri ta ũrĩa tũraikara tũkiugaga, we ũgĩkena na timu yaku mũgĩtũona, na ithuĩ tũgĩkena mũno nĩ kũhostwo nĩ inyuĩ, na tũkaigua ĩti-itherũ rĩrĩa rĩ itua rĩega na mũbango mwega wa gũka tũikaranie. Na nĩngĩrakanaga mũno ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 133 mũhari wa mbere, nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno andũ arĩa marĩ amwe gũikara maiguaine. Ũhoro wa ũrũmwe ũcio Mwathani atũhete, ũhoro wa partnership ĩyo, atĩ ũmũthĩ mũndũ wa Thika angĩikũrũka kũrĩa Mombatha akĩhĩtũkĩra Makupa oke akũigua arĩ mũciĩ, na tũririkanie auge ndũraririkana rĩrĩa mokĩte Thika twarĩ kanitha-inĩ ũcio, na nĩngũkĩgoca Ngai atĩ ona ithuĩ tũgĩũka gũkũ rũgongo rũrũ rĩu tũkĩrĩ na andũ tũrĩ amwe, na Mwathani witũ arogocwo. Nĩ ũndũ wa mahinda nĩngũkoretwo ndakĩmwĩra ũrĩa tũhana na ngakĩmwĩra kũrĩa tũtungataga. Ngũrani yakwa nene mũno na andũ aingĩ a Mombatha nĩ atĩ gũikara tũgĩikaraga haha hakuhĩ, haha hetagwo Mũrera. Ndagwetwo ũguo tũtikanagĩcemanie Rũirũ, ũrigwo twacemania atĩ rĩrĩa ngĩrĩ off, koguo ngĩhana majirani anyu ta ũrĩa mũtungatĩri wanyu aikaraga harĩa Thika na niĩ njikaraga o haha hakuhĩ, na nĩngũkĩgoca Ngai mũno nĩ kũgĩa na arata angĩ na gũkuhanĩrĩria na inyuĩ, na Mwathani arogocwo. Na tondũ ũndũ ũmwe njũĩ wa andũ a city nĩ atĩ nĩ maroraga mathaa mũno. Andũ a city nĩ mendete kũiga mathaa wega. Ndigũkĩenda kũmũgũithia chairman, nĩ ngũgerio nani kũrora mathaa, to rĩmwe nĩ nduĩkaga tempted ngagĩthiĩ mũno, no nĩ ngũkĩgoca Ngai tondũ ndigũtinio ũrĩa ndũmĩte naguo, nĩ ngũkĩgeria kũiga mahinda ũrĩa gũtũteithia nĩgetha Mwathani atwarĩrie, tondũ nĩkĩo gĩtũmĩte atũrehe rũcinĩ rũrũ. Jesu Kristo nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa, nĩ ndĩmwenda. Anjĩtire ndĩ kamwana kanini ndĩ kũrĩa bũrũri wa Mũkũrwa-inĩ, na rĩrĩa njĩtire nĩ atwaranĩte na niĩ wĩ thĩinĩ wakwa, na rĩu tondũ mũtungatĩri nĩagwetire ũhoro wa ũkũrũ, ndĩ harĩa mbere yake hanini, na rĩu koguo ona ũkũrũ-inĩ wakwa to gũtikĩrĩ mũndũ tarĩ ũkũrũ wake, guoko kwa Mwathani no ndĩkuonete, na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Hallelujah. Ũmũthĩ Mwathani aranjaragĩria twĩcirie kiugo kĩhũthũ mũno tũgĩkĩigua, no kĩrĩ na ũritũ kana ũrikĩru mũnene mũno, na ndĩrenda gũkĩnyitithania na kiugo gĩa theme ya General Assembly ya 23 ĩrĩa ĩratongorio nĩ moderator witũ na mũrũithe witũ chairman witũ arĩ ũmwe wa kĩama kĩu. Ũhoro wa gwĩcũrania ũrĩa mĩthiĩre itũ ĩtariĩ. Na rĩrĩa ngoretwo ngĩaria kiugo kĩu mũno kĩa Hagai, ngeyũria atĩrĩrĩ, ndecũrania na ndĩcũranie rĩ atĩ ũngĩ. Na Mwathani akandirikania thutha wa gwĩcũrania, thutha wa gwĩcokera, thutha wa kwĩrora, nĩ harĩ na ũhoro wa kũgarũrũka. Ĩra ũcio ũngĩ, garũra mĩthiĩre yaku. Ndũmũrore wega ũmwĩre garũra mĩthiĩre yaku. Ũguo nĩ kuga kĩu nĩkĩo kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa kũgarũra mĩthiĩre itũ. Ũhoro wa kũgarũra mĩthiĩre itũ. Reform your ways. Badilisha mienendo yako. Umetafakari ndani ya roho yako. Na ndiposa kwa sababu tulisomewa nĩtũthomeirwo kĩrĩ kiugo gĩa kwambĩrĩria rĩrĩa tũgũthomaga call to worship na kĩoneki na kanitha ũrĩa ũronire
tondu ndirenda kuririkania andu kaingi ungirie thiini wa thimu citu iria itukenagia muno tukihingura mwaka na ndirauga uguo tondu na ya makupa tariu niguo mwathani atwariirie na njira nene muno thimu ya atiriri ati ni ngamuriha miaka iria yothe irio cianyu ciarĩirwo nĩ ngigĩ na itono ona ndarora yanyu nayo haha ĩrauga nĩ mũkanjĩta na nĩ ngamũcokeria mahoya manyu na no mũkandĩrĩra na nĩ ngamwĩra ndĩ haha. Nĩ tũkenagio mũno nĩ thimu ya gũtwĩkĩra hinya na gũtũmĩrĩria na gũtwĩra Ngai nĩ araigua na gũtwĩra Ngai nĩ onete na gũtwĩra Ngai nĩ ahutĩtio na gũtwĩra Ngai nĩ aroka gũtũrũgamia rĩngĩ. Mũtiuga amen? No rĩrĩ rimwe nĩ tũriganagĩrwo atĩ nĩgetha gũkinye hau na ithuĩ nĩ kũrĩ marĩa Ngai endaga twĩke nĩgetha tũqualify kũgĩa na mũgambo ũcio. No mwe wa marĩa Ngai endaga twĩke nĩ thimu ĩyo tũhetwo nĩ kanitha witũ ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, wĩciriai wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Nĩ gũkorwo rĩrĩ ndamũcũthĩrĩria mũrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩ tĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gwakĩra Jehova hekaru. Na nĩ ndĩrera andũ ti hekaru ĩno yonagwo na maitho ma andũ teno tũrerorera gũkũ thaka ũũ, tondũ korwo nĩ ũhoro wa hekaru ĩno tũraria inyuĩ kiugo kĩu gĩtingĩhunjio gũkũ tondũ already nĩ mũkĩmwakĩire. No gũkorwo Ngai nĩ ararora ũhoro wa hekaru, kaĩ mũtoĩ mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekaru ya Mwathani. Acũthĩrĩria mwaka ũrĩa tũmwakĩire mwĩcirĩrie-inĩ, mwĩkĩre-inĩ, mũthiĩre-inĩ, ona kĩo gitũ gĩa ũtungata thĩinĩ wanyu gĩakĩte ta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo gĩatũmire ũcio Hagai akĩaria agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, mũkĩhandĩte nyingĩ mũkagetha tũnini, na kũrĩa nĩ mũrĩrĩaga na mũtihũne, ona kũnyua na mũtinyotoke, ona arĩa marathũkũma magekĩra indo mũhuko, mĩhuko ĩhana ta ĩrĩ na mahoro. No ũndũ ũmwe Mwathani aranguũragĩria thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo nĩ atĩ andũ aya matiraga indo, nĩ marathũkũma nyingĩ mũno no itiramaguna, ona matiraga gĩa kũrĩa irĩ ho no matirahũna, ona matiraga gĩa kũnyua kĩrĩ ho no matiraiganĩra. No Mwathani agacoka akamera, nĩgetha njũke na nĩgetha njikarania na inyuĩ kũndũ gũkũ, rĩu no nginya mwambate kĩrĩma-inĩ nĩgetha mũndũ athiĩ agatue mĩtĩ, nĩgetha twambate kĩrĩma ta kĩrĩa tũkwambatithagio rũcinĩ gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ gĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Ngai? Nĩ ng'aragu, nĩ gũkuĩrwo, nĩ thĩna, nĩ wagi, nĩ mbara, tuge gũtirĩ ũndũ ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ tũmenyete hitho na tũkamenya gĩthima na tũkamenya ta ũrĩa twaina atĩ mbuku ya Ngai nĩ theru, ĩyo nĩyo kĩrori gĩakwa, nĩ ndeithagia gũthinga ngĩthiĩ handũ o hothe. Harĩ andũ marainire handũ na ndĩraigua mahĩtia rwĩmbo rũu, tondũ handũ hakuga nĩyo kĩrori gĩakwa maraugaga nĩyo kĩrori gĩakwa. Ĩro ũcio ũngĩ ti kĩrori, nĩ kĩrori. Tondũ nĩ kũrĩ ngũrani ya kĩrori na kĩrori. Kĩrori nĩ gĩcicio, na nyonaga hĩndĩ ciothe mũndũ angĩthiĩ gĩcicio-inĩ erore, bata wa kwĩrora nĩgetha one nĩ ha maũndũ mataikaire wega, na ngĩthiĩ one ta kũrĩ tũũndũ tũtaroneka twega, ta maitho maragĩa kaũndũ ka white, wonaga mũndũ ateng'era na agathondeka tondũ kĩrori nĩ kĩamwĩra hena gathĩna. Ndwĩre your neighbor nĩ wega werora ũgethondeka. Anga andũ a gũkũ matiananagĩria. Hallelujah. Nĩ wega werora ũgeka atĩa. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũkĩte nĩgetha twĩrore, nĩgetha Mwathani atũteithie, tũkarĩa tũkahũna, tũkarĩa tũnini tũkahũna, tũkanyua tũnini tũkanyotoka, tũkahanda nini tũkagetha nyingĩ, no nginya twambate tũgatue mĩtĩ. Rĩu nakĩo ithoma rĩrĩ twagĩthoma nĩ ũhoro rwa rũgendo rwa mũndũ wĩtagwo Mũithiraeli, tondũ Ithiraeli nĩ wega kũmenya nĩ andũ marĩ athure nĩ Ngai, rũrĩrĩ rwarĩ rwende na twendaga kwĩhanania nao. Andũ mathurĩtwo nĩ Ngai, andũ mendetwo nĩ Ngai, arĩa meragwo mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Na rĩu andũ aya magĩkorwo no maratwarana na Ngai, na ndĩramĩkaga bana wa Eldo gwĩtwo Thairũ, ngamwĩra arĩ ũndũ twaugaga tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ ariũ na arĩ ithe witũ
tũgũaga o tũgĩũkĩraga erocio ngĩ kũgũa tũgĩũkĩraga na nakũrwo kĩrĩ yuthi nĩ twarĩ against ũhoro ũcio mũno na tũkauga Jesu witũ ti wa kĩbaba tĩ kũgũa gĩũkĩraga kana ngamubuti kwagĩa ndoro kamwĩkĩra no thutha wa gũthoma na gũtũũra nĩ tũkũranĩte ti itherũ rũgendo rũrũ ti rũhũthũ nĩ twĩkoraga tũrĩ thĩ no tũkera Mwathani atũrũgamie rĩngĩ tondũ tiganĩra cia Ngai tũtingĩhota gũtoria tondũ cũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ aroiga tũtingĩtoria rĩu ũguo nĩguo matũũraga makareherwo mbara na magerio na maikaraga nao makĩragwo consider your ways wĩciria wega ũrĩa mĩthiĩre yawe ĩtariĩ rĩu aya makĩhanaga ta ithuĩ tondũ andũ aya marĩ na hekarũ njega mũno ta ĩno ona nĩ marĩkĩtie kũmĩaka na ĩkamũrwo o ta ĩno na marĩ andũ marĩ na kamwĩtĩo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ makĩona ũrĩa ĩthaka na ũrĩa ĩng'emu no thĩna nĩ atĩ mokaga matitikĩte maũndũ mao ũrĩa maikaraga na kũhunja makaingĩraga namo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na Ngai agĩta mũrũ ithe witũ Jeremia akĩmwĩra Jeremia nĩ ndagwĩta na ndigwĩta gũcoka thĩinĩ wa gwĩtwo kwa Jeremia nĩ njũĩ nĩ tũkũĩ na no tũĩ maũndũ marĩa Jeremia erirwo eke agĩgakinya gwaka nĩ amunyĩte na akaharagania na akahurunja na agathũkia tondũ rĩmwe Bwana nĩ kũbataraga maũndũ macio mothe mekĩke no ndikwenda gũcoka thĩinĩ wa history ĩno no rĩu haha rerwo atĩrĩrĩ aya mokaga makiugaga buku ya Ngai nĩ theru mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere gĩtana njũkĩre na andũ akothe no ngĩmoria meha torio ũcio ũngĩ akumeha okay aitũ me Mombasa no we ũkĩrĩ hakuhĩ na wa gũkũ ndũkĩmũrie no ngĩmaigua mũthenya wa kiumia nĩ mwega mũtikũnyinithia ngenge tana na niĩ njũkĩre na kũrĩ andũ maugaga mothe tũkaho tũngĩigua no akĩrwo ũthiĩ ũrũgame harĩ andũ acio ona ndũkaingĩre nyũmba thĩinĩ ona ndũkareke makorwo maingĩrĩte tondũ nĩ marerwo cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai ũrũgame ihingo-inĩ o harĩa gate-inĩ na nĩ ngũimaginaga ũkĩte ũdraivĩte kana ũkĩte na magũrũ ũkĩte oro ũguo ũkore mũnabii akĩrũgama akĩanagĩrĩra akiugaga ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ekuga atĩrĩrĩ agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu nĩgetha Jehova atũranie na inyuĩ kũndũ gũkũ hallelujah ndiũĩ nĩ atĩa Mwathani onete akĩrehe ndũmĩrĩri ya hinya ũyũ gatagatĩ-inĩ gakwa nawe na makĩria thĩinĩ wa kanitha witũ wa Presbyterian na hau kĩanda nĩ athiĩte akageria gũthathaũra anga nĩ kũiya mũgũkĩiya na mũkoragana na mũgacinĩra Ngai ũbumba na maũndũ maingĩ mũno marĩa mekĩte ona mũkahenania ona mũkainamĩrĩra Ngai ingĩ na mũcoka mũke nyũmba ĩno yakwa mũkiugaga atĩrĩrĩ tũrĩ ahonokie makerwo mũrĩ ageke na mũkagwatwo nĩ kĩrumi tondũ rĩrĩ no ugĩte nyũmba ĩno yakwa nĩ gũtuĩka nyũmba kĩgĩgĩ mũkamĩrekereria na nĩ ũndũ ũcio Roho wa Ngai nĩ aracaya na Roho wa Ngai nĩ aratũcũthĩrĩria oguo tũkũririkanagio tũrarĩ ihinda inene mũno rĩa corona na kĩo gitũ gĩgakinya handũ gĩgathira mũno ngwĩtĩkia ona rĩrĩa twakaga kanitha ũyũ na tũgekĩra itĩ ici ndĩretĩkia nĩ kĩoneki kĩa ũingĩ wa andũ kĩrĩa twarĩ nakĩo na ngageria kũimagine kĩroto gĩkĩ no twageria gũcũthĩrĩria kũrĩ o mathenya tondũ kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ matangĩũka kanitha-inĩ tondũ heho nĩ ĩracokire na mbura nĩ ĩrokire na ĩrehanaga na corona na ndahota kũingĩra kanitha nyitwo nĩ nyamũ ĩno ngakũria mĩeri yothe twathika ndũrĩ no ũragũtũririe ndũri ũcio ũngĩ no ũragũtũrĩtie sorry ũrakĩũria ũcio na ndĩraria na arĩa maregire gũka tondũ nĩ ndĩrerwo nĩ Mwathani kũrĩ marĩ o kuo tondũ ona mũtungatĩri kũrĩ andũ matacokire kanitha na ciahingũrwo haleluya ona mwene moire ihinda inene mũno magĩgoka nyũmba-inĩ ya Ngai na maũndũ marĩa mangĩ mothe maitũra-inĩ no marathiĩ na magaikara
ona matatu-inĩ no maraingĩra, thoko-inĩ no ũrĩ makora, magĩthiĩ bengi no ũrĩ makora, na mangĩathimũra hanini no ũrĩ makora thibitarĩ raini-inĩ na gũtirĩ social distance. No rĩrĩ wakinya nyũmba ya Ngai andũ makaga mũrigo na andũ makaigua tarĩ guo korona igĩtwo. Nĩ ihinda Mwathani aratwĩra wecirie ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Nĩ ihinda Mwathani aratwĩra reform your ways. No horo wa reformation tũngĩwĩciria both biblically kana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ona kana twĩcirie no horo wa bũrũri kana mabũrũri marĩa tũikaraga, andũ maikara nĩ maigua nĩ makwenda reformation, nĩ maigua nĩ mendaga kũgarũrũke. Ona ta rĩu tũkĩerekeire ithurano na kũrarĩ cira mũnene mũno wa kũgĩe na reform thĩinĩ wa ABC. Ona no mũkũmenya mĩaka tũkũririkanaga na mũhoithia ririkana president tũrahurũkia ira wĩra mũnene mũno warutĩra wa reformation ya kũreform bũrũri ũyũ witũ na gũtũhe katiba njerũ. Na hĩndĩ ĩyo andũ rwĩmbo no rũu tunahitaji katiba mpya. Ndenda kũmwĩra ariũ na arĩa ithe witũ ihinda nĩ ikinyu. Mwathani atũmũrĩka na ndurumeni yake, Mwathani atũcũthĩrĩria, Mwathani ona kĩo gitũ, in quotes, wĩheani witũ, Mwathani ona mwĩto witũ, Mwathani ona ngwatanĩro citũ na wendo witũ. Na kaingĩ rĩmwe ũkoragwo na ũhinga mũnene mũno both thĩinĩ wa family na gwĩkũanĩra kũnene mũno ona thĩinĩ wa kanitha, ona thĩinĩ wa ciama, ona thĩinĩ wa fellowship. Mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu nĩgetha hote gũtũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Hallelujah. We family ya Hiramu, agĩriai mĩthiĩre yanyu na mĩikaranĩrie yanyu nĩgetha niĩ ndĩ Ngai hote gũikarania na inyuĩ mũciĩ ũyũ, nĩgetha hote kũmwararamĩria mĩhaka ta Jabezu, nĩgetha hote kũmũninĩra cianangi, nĩgetha hote kũmũtheremia, nĩgetha hote kũmũteithia, nĩgetha hote kũmũhũthĩra, tondũ nĩ mũmenyete atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte. Jeremia agĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio, akiona andũ ta maradauti makoria ici nacio waruta kũ. Agĩũka kũrĩkia mũhari ũcio twathomerwo wa 11, akauga Jehova mwenyewe aroiga niĩ nĩ niĩ ndĩoneire maũndũ maya. Ti kwĩrwo njĩrĩtwo, no niĩ nĩ ndĩoneire. Na nongerere uge ona ũngĩĩta kamũcemanio na wĩthuthurie na wĩrore onawe, kĩo gĩaku thĩinĩ wa gwĩtwo gwaku no tungata waku, no wone Ngai ndarahĩtia kũrĩ kũndũ acemanĩtie nawe ũtagũtwarana nake ũrĩa kwenda. Mũgĩkwa ugĩte mũndũ ũtathiaga ugaga no nyina ũrugaga wega. Rĩrĩa ndĩrarĩ na gũkũ rũgongo rũrũ tondũ nĩ ndiungatangĩte thĩinĩ wa Central na Mount Kenya, kũu nĩkuo ndĩrakoretwo ihinda iraya, nĩ ndĩraugaga kaingĩ ũhoro ndonire hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ kũrĩa Marsabit ũhunjia, tũthiĩte tũrĩ National Evangelism Committee, ũtungata Mwathani ahete gũkorwo tũgĩtungata kuo, na tũgĩthiĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga kwarĩ na thĩna mũnene mũno wa Al-Shabab. Ndĩraria ũhoro wa kĩo wĩra-inĩ wa Ngai, na ngera andũ nĩ twakinyire handũ gatagatĩ ka Merile, handũ hetagwo Merile harĩa arami yakinyĩte hĩndĩ ĩyo, na Marsabit yo nyene. Na twakinya ho tũgĩkora ngari ciothe nĩ ciahinga bara, ngari iria iruma mwena ũrĩa na ngari iria ikumaga na Karati na Isiolo kũrĩa tũkumaga ciothe ikahinga bara na ngari ikarũgama, na tũgĩthĩnĩka mũno. Na karani witũ ũrĩa twĩ nake wa presbytery kũrĩa Pwani, wĩ kũrĩa Malindi, wĩtagwo Reverend Boru, nĩ wa rũgongo rũu na nĩwe watũtwaraga, nĩwe watuonagia njĩra. Twĩ atungatĩri atatũ na Eldo ũmwe, na hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ndereba wa ngari. Na twathiĩ umwe mtungatĩri akĩnjĩra, mchungaji, si tulikuambia sasa, unaona sasa mahali tunaelekea ni wakati wa Al-Shabab, na ulisema ni kwa imani tutaenda, kama tutakufa tufe tukiwa kazini ya Bwana. Nikawaambia ndio, niko na imani, hakuna shida. Basi mchungaji Boru akatuuliza, na ni saa ngapi mchungaji? Akani saa ngapi mtumishi? Nikamwambia inaonekana ni takriban saa 7 na dakika 5. Akaniambia usijali, ukiona hivyo ni kumaanisha ni Waislamu wanaomba. Wao wamefunga barabara wanaomba, kwa sababu mahali saa yao ya kuswali imefika, magari yote yasimame, hawajali kama ni akina nani wako barabarani, waende waswali, waende wamuombe Mungu, kisha waendelee na safari. Hallelujah. Ngeririkana na rĩa twathiaga Mombatha gũgĩcera na mbathi, twakinya mũtitũ wa Ndei,
harä tå nyå mba twä rä twarä twa bata tå nyå mba tå tatå twarä twa bata kamwe nä harä a må ndå angänyua cai na kamwe nä harä a twaraga ciai å cianyua nä må rä a getagwo na harä kangä kanyå mba ka ihoero no ti ihoero rä a å kristiano nä ihoero rä a andå acio moä ngai yao na makamä he gä tä o na macirä tie må no må rorere na mwä kä re wa maå ndå atä mathaa mao marä a mabangä te ma kå hoya makinya nä moä gwä ta ngai wao with a lot of seriousness. No ithuä rä mwe tå gakora tå meregea nä kä o tå kwä rwo rå gama harä a kä hingo-inä nä getha andå mamenye akorwo nä mahinda ma kå hoya ngai makahoya ngai na makamå matha tondå arauga ta kä ngaä re na nä ngå gwä tä ka. Haleluya! nguonie maå ndå manene na marä hinya marä a we å toä. Ariå na arä a ithe witå nä kå gwakinyire tå kä gonderera revival ĩrĩa yarĩ kuo ya East Africa Revival Fellowship yatũkĩragia ragia tũkamenya kiumia kĩa mbere ngwatanĩro ĩrũkũna kiumia gĩa gatatũ ĩrĩ Kangaita kiumia gĩa kerĩ ĩrĩ Mũhĩto ya division tũgagĩthiĩ kũu tũgatendereza tũkagoca Ngai na ona kanitha ĩngĩacereirwo nĩ ũndũ ũrĩa twendete ushirika ona kaba tume tũthiĩ tũgaciriki pamoja tondũ mathaa ma ngwatanĩro nĩ makinyire. Ũrĩa ũcio ũngĩ ngwatanĩro ciakinyire kũ? Nĩkĩ Ngai mũrandora kaĩ nyumire nja ũhoro ngwatanĩro ciakinyire kũ? Ndĩraria ũhoro wa that revival ya hĩndĩ ĩyo but the 21st century revival ĩrĩ kũ ya gũka gũkũ tũkahĩahĩaga tũkaigua tũrĩ andũ athĩka nĩ tũkwenda kũgĩa na morning glory tũkaigua tũrĩ andũ athĩka nĩ tũkwenda kũgĩa na lunch hour tũrĩ andũ a makupa nĩ tũkwenda lunch hour. Rĩu tũrĩgĩkoragwo hau ũmuo mũndũ na tũtarama twake hau na kĩrĩa na maspika mangĩ nakĩ na rĩu kũu nĩkuo rĩgĩtũkoraga tondũ hihi rĩmwe nĩ tũkĩagire opportunity. Hallelujah. Bwana HT ndetika bakiuge ũhoro wothe we kora hau mũndũ kũu nĩkuo tũrathiĩ na ũgacemania mũndũ nginya na bati ya PSMF na ndaramenya nĩ kũkua arathiĩ kũigĩrwo moko wĩra kũrwo kupokea ũkĩenda gwogwe na wangathia kũgwa mũrayo na nĩ ũgũtegwo na ũtindĩkĩrĩrwo nĩgetha ũgwe na ũgaragare tondũ tagwĩte na ũkagaragara gũtirĩ roho no ũramwĩra Bwana JK ndangĩhota kũmũigĩra kandũ ũngĩhota kũmaigĩra moko na ithuĩ ũkĩmaigĩra na kũmera pokea katika jina la Yesu tukiwatumia wazee wetu pia tondũ andũ nĩ makũgũtarire mũno. Mwathani aratwĩra reform your ways mũgĩe na mahinda. Andũ acio ndamwĩra ũhoro wao na ndianagĩrĩra ndĩramamenya menyire ndakinya kũrĩa kĩanda ndiramoĩ wega na ona ingĩaga ũndũ ũngĩ ũratũmire njikũrũke makupa nĩ ndĩrathomire gĩthomo kĩnene mũno maitũ tondũ ndĩramona gũkũ te andũ acio nĩo mokĩragia andũ na maticeragĩrwo na ndagĩka igĩkinya kwanja ta harĩa njigĩtwo Juda tondũ angamarigicĩirie hau Bwana kama warĩ kuo. Rĩu ngiraga Ngai wa gĩthaa gĩakinya ona nĩ menyaga ndĩmakinyire no ndigĩkoragwo toro ta ũngĩkoragwo ngĩũkĩrĩte mbere ngĩhoera andũ akwa. Haleluya. No nĩ ũkĩrwo kaigua kwĩrwo Allahu Akbar. Ndĩraga kwanĩra matikaigue maigua ta ndĩramagoca. Haleluya. Haleluya. Na makanyiha mbere ya Ngai ona maru magĩturagia mbere ya Ngai na makamũthaitha na makamwenda no ithuĩ rĩmwe nginya mahinda ma gũthiĩ kũthaitha Ngai rĩmwe na gũtura maru niĩ nginya ndĩramaka nginya hĩndĩ ya gĩathĩ no ti makupa nĩtũturagia no nĩ ũgũthiĩ ũkaigua andũ makĩrwo roria igũrũ cianyu na igũrũ nĩ tũgũcirora na igũrũ kũrĩ Mwathani. Rĩu turia maru maitũ tũnyihe mbere ya Ngai tũcokerie Ngai mũhera no ithuĩ tũgĩturagia ma mwĩrĩ ma ngoro tondũ ma mwĩrĩ Ngai nĩ akũ understand. Hallelujah. Ũrĩa ũcio ũngĩ ũturagia marĩkũ kĩo ũhoro witũ wa gũthoma twauga mbuku ya Ngai nĩ theru nĩyo kĩrori gĩakwa na ndikũheanĩte rwĩmbo no nĩruo mũthurire no tondũ nĩyo kĩrori gĩaku ndakwĩra kwanja atumia ndangiuma nyũmba matogoretio nĩ ũyũ wakwa haha wĩtagwo Wanjirũ aterorete na akerora rĩngĩ nĩgetha biũ hakikici arĩ kuo arore njuĩrĩ arore kila kitu na arora ndigũkũhitha angĩona kaũndũ gagathondekwo ihenya mũno ona angĩona kaũndũ na ndinamwĩra kanjũre Ngai ũregire kũnjĩra nĩkĩ nĩkĩ kĩragiria in the same way tũkauga rũcinĩ tũtanaoima mbuku ya Ngai nĩ theru nĩyo kĩrori gĩakwa nĩyo ngũria Mwathani ũkwenda ndinde atĩa Mwathani ũkwenda njĩke atĩa Mwathani ũkwenda tũtwarane atĩa ũmũthĩ na wona kwĩra harĩa ũkwenda gũcenjia ũgetĩkĩra gũcenjia gũtarĩ ciũria na ũka implement. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. How often do we read the word of God? Andũ aingĩ aitũ
nĩ arĩa ũcemanagia nao atĩ maiguaga kiugo gĩkĩ na mathomaga kiugo gĩkĩ o gĩgĩthomwo na gĩtaũrwo thĩinĩ wa kĩgongona mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ndarĩ ũhoro wa worship. Are we true worshipers? Nĩ tũhoyaga Ngai tondũ worship no nginya tũtuĩke andũ a kũhoya. We need to be prayerful people. Nĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai na tũgetaũrĩra nĩgetha tũthiĩ tũkĩhũnagio nĩkĩo thĩinĩ wa ngoro citũ na ũrĩa twagĩatwĩra tũgeka. Nĩ tũthiaga kũ praise Mwathani, nĩ tũmũgocaga. Ũgakinya handũ kaigua rĩu niĩ kĩrĩa ndĩreka rĩu niĩ no kũgoca Mwathani. Nderorera ũguo toguo tugaga ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. O gũkĩra rũcinĩ wona wokĩra ũkaigua ũkĩina nyĩmbo njega na ti nyĩmbo cia ndemano. Ĩro cio ũngĩ ti cia ndemano. Tondũ kũrĩ andũ matuĩkĩte gifted mũno na nyĩmbo cia ndemano. Rĩrĩa kwaritũha mũno mwana wa ithe witũ nĩ ũkũigua kĩina no ti rwĩmbo ũkwenda kũgocithia Ngai. Yesu we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara nowe waku. Ĩno rĩa gũkĩritũhire rĩu arĩra no ti Jesu aragoca, nĩ circumstances cia mũboci. Nĩ njĩraga andũ itagwĩtigĩra nĩ ndatungataga ihũrũrũ itanoka tũmũtũmũ nĩgetha rĩu matũmũtũmũ njũke ngeca. Na kũrĩa ihũrũrũ kwa mũhoya nĩ harĩ mũthuri ũmwe no ndigũkĩmwĩra nĩ ũrĩkũ wathiaga ngĩkĩrũma tũindo twake akĩinũka tondũ nĩ mendete kanitha wa PCA mũno na nĩ a PCA damu. Rĩu akĩinũka no nginya angĩakinyira handũ amenye nĩ address Bwana arĩ nyũmba. Nĩkĩo ngũmĩkaga bani ngagweta kiugo Bwana ngĩta my chairman tondũ kũu nĩkuo mamwĩtaga. Rĩu ũcio mũthĩ akĩinũka nĩ athiaga akĩinaga karwĩmbo. Tũraria ũhoro wa praising God nĩgetha twĩcokere. Rĩu agĩthiaga akĩinaga Mwathani wakwa njakanĩria tawa. Rĩu ũngĩkĩmũigua akĩina arĩ mang'a Mwathani wakwa njakanĩria tawa. Gĩthaiga ndĩbithie ndakua nĩwe ũgathika ndarehirwo nĩ maitũ na toiro ngĩbatithio nyumĩtwo thutha agakĩina. Rĩu mũthenya ũmwe arĩkia ngĩthiĩ kũmũcaria ngĩka door to door ngĩmwĩta ngĩmwĩra nĩ ũngenagia tondũ wa mbere ona rĩrĩa ũrĩte indo ciaku ũinagwo cia Ngai nyĩmbo ici cia Ngai na ndũgĩũkaga kanitha wathomeire kũ. Akĩreke ngwĩre nĩ mama wa gwakwa rĩu ndũya rauga wa gwake ũinaga tũrwĩmbo tũu tondũ ona thaa thita cia ũtukũ no indo arathambia na thaa mũgwanja. Rĩu ngakĩigua agĩũka kũrora kana nĩ ngomete agĩthambagia indo ugaga njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Ngĩkinya kũu bedroom ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika ũrĩa ũcio nĩo neighbor ũcio no kũgoca aragoca kana nĩ ndemano. Koguo rĩrĩa tuoka kũgoca Ngai tũgoce Ngai wĩ muoyo. Hallelujah. Ũguo nĩguo Mwathani arenda tũ reform nĩgetha ona tũkaga gũtongoria praise in worship. Tũtiroka kũgoca Ngai twĩonanie, tũtiroka kũgoca Ngai twĩendie, tũroka kũgoca Ngai tondũ nĩ Ngai wĩ muoyo na nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai ũtũraga tene ona tene. Hallelujah. Koguo maũndũ maingĩ mũno Mwathani aratwĩra we need to reform. Fellowship mahoya maitũ nĩ tũgĩaga na mahinda ma gũthiĩ kũhoya hamwe na gũthiĩ gũikarania hamwe, gũthiĩ kũnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gũkũ kwanyu nĩ njũĩ nĩ kwega mũno mũno ũndũ-inĩ wĩgiĩ mahoya ma district mũno. Inyuĩ nĩ mũhana kwagĩra biũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtĩraga mũthiaga inyuothe. No kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore ũgũkora mwene na eroda rĩrĩa onekana district zone deacon wa area ĩyo na mũndũ ũrĩa maumanĩrĩtie ngoro tondũ makĩrĩ kwang'ania niĩ ndingĩthiĩ, acio nĩo ũgũkora marĩ mahoya-inĩ. Na arĩa angĩ ona ũngĩmoria haya nyina nyagũthiĩ ko tarathiĩ mahoya ũmũthĩ rĩu rĩ thiĩ ũmere tũrĩ o hamwe no mĩĩrĩ ĩtakĩrĩ hamwe ngoro ngoria kũrĩ ngoro na mwĩrĩ igayũkanagĩrio ha mũtongoria nĩ haigayũkanagĩrio. Ngai arenda ngoro nake enda kĩ mũtijokerie tondũ ũndũ ũcio ndamwĩra ũhoro wa ũthĩa very serious. Akorwo nĩ ihinda rĩa kwĩhinga nĩ kwĩhinga na nĩ mwĩgũkũ nginya tũthomagĩrwo program cia kwĩhinga na amwe matiririkanaga. Akorwo nĩ ihinda rĩa mahoya nĩ rĩa mahoya. He nduka nene mũno kũrĩa kĩanda ĩtagwo Liwal yendagia mamirioni ma mbia ndagĩka cigana ũna. No kũngĩkinya ithaa rĩao rĩa mahoya gũtimakanagia moete indo cigana atĩa nduka-inĩ. Inyuothe nĩ mũcige thĩ mwambe muume tondũ thaa ya mahoya nĩ yakinya matirĩ na bata na indo cianyu.
no guku gwitu ndakwira mathaa macio marathio kwa mahoya wa keri mathaa macio tuthiaga mahoya niguo mihango ingihaga to kwanza niguo tutuka turakigurwo muno ona nyanya ugakiona mutumia ni ara gakonia haria macamaniro-ini wa njira na agagikara thi nako akiandagiria andu nyanya hau ahurukite rĩu hau nĩho arerĩra andũ thiĩ ũmere atĩrĩrĩ tũrĩ o hamwe ngoro-ĩ no kĩ na mũkĩndirikane mahoya-inĩ amwana nĩ akũruta gĩcunjĩ gĩtwarwo ũrĩa ũcio ũngĩ ũreciria no igongona Ngai arenda rĩa mahaki nĩ arakwenda kũu mũthiĩ mũcemanie nake no nawe ũgũthaka ona ũkĩendia hau mariuma ũtarĩ kĩndũ ũrĩa ũrendia tondũ nake Ngai nĩ arenda tũgarũre mĩthiĩre itũ haleluya ĩro ũcio ũngĩ ũgĩa na mahinda ma gũthiĩ ngwatanĩro andũ aya nĩ kũhũta Bwana Kamau kana nĩ kũnoga tondũ nĩ acĩte mahinda nĩ mathirire ithoma rĩa kerĩ nĩgetha tũrĩkie. We are talking about wĩcũrani ũrĩa mĩthiĩre itũ ĩtariĩ nĩgetha tũrathimo irathimo ici mwathani atwĩrĩra njega ũũ rĩ tondũ mwathani nĩ agũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ maya tondũ nĩ arauga ndĩ haha rĩ no nginya na inyuĩ tũmenye kũmũcokerera nĩkĩo mahinda mothe mwathani akanjokererai na niĩ nĩ ngũmũcokerera no ũcio nĩguo ujumbe ũrĩa ndĩmũreheire. As we reform our ways we need to go back to the Lord. Mwana ũyũ worĩte rĩ nĩ twathomerwo ũhoro wake wega mũno na nĩ rũgano tũĩ mũno kuma tũrĩ Sunday school na mwana ũyũ nĩ athiĩ na akora ithe amwĩra awa rĩu ihinda nĩ ikinyu ona ũngĩrora nĩ ng'imarĩte rĩu ndĩ njui hũre niĩ ti gũtũũra haha ndĩohete nengera kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa ngĩũĩ kwĩbanga na ndikwenda kũbangwo kũrĩ ciugo tũrĩa tũkahũthĩra ndingĩkĩhũthĩra na gĩthweri niĩ ndibangagwo koguo rĩu niĩ nĩ ngwenda gũthiĩ ngebange haleluya na rĩu mũrũ wa ithe witũ agĩkiumĩra na agĩthiĩ no nĩ tondũ atarĩ hamwe na mwathani na atarĩ hamwe na ithe gũtirĩ ũrĩa angĩhota kwĩĩkĩra akĩhũthĩra indo ciake ũũru o ũrĩa rĩmwe na ithuĩ twĩheragia harĩ mwathani nĩkĩo mwathani aratwĩra tũmũcokerere agĩkĩitanga akĩyananga nĩndete mĩaka mĩingĩ nĩngwĩrira rĩu ndigane na mawaganu nĩngũinũka Ngai nĩngũka harĩwe ndigegũcaka ndagũthaitha ũnjiũkie maandĩko maratwĩra thutha wa kũruta wĩra mũritũ na gũthiũrũrũka verse 17 kauga when he came back to his senses rĩrĩa ecokerire akĩririkana baada ya kutafakari ndani ya roho yake kama vile Hagai ametuambia kama vile Yeremia ametuambia baada ya hayo agĩcokera akĩũria na akĩĩta mũcemanio kwa baba kũrĩ na ngombo itaciarirwo kuo itarĩ na igai kũu no nĩ irĩaga na ikanyua na igakena niĩ na niĩ ndĩ haha ngĩrĩanĩra na ngũrwe. Imagine mwana wa gĩtonga ararĩanĩra na ngũrwe ndĩ haha ndirĩ bamĩrĩ ndirĩ ciana ndirĩ kĩ nĩ ndeitangire no akiuga rĩu nĩ ngũkĩra thiĩ harĩ baba nĩ ngũiga thoni thĩ tondũ ciarũmĩire igoti nĩgetha njũkĩre thiĩ kũrĩ awa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ na ndiagĩrĩire gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ nĩ ngũranĩte na nĩ menyete ũguo nĩguo mwathani arenda ihinda tũrerwo twĩrore na twĩtuĩrie mĩthiĩre itũ tũtue itua rĩa gũkinyũkia ikinya na gũthiĩ kwĩra awa nĩ ndete mĩaka mĩingĩ nĩ ndete mahinda maingĩ nĩ ngũka rĩu na nĩ ndĩrirĩte na nĩ ngwĩrire itarĩ nganja nĩ ngũka harĩwe no nĩ aigana acio mangĩhota gũkira na merore na makinyũkie matua mathiĩ kũrĩ ithe mamwĩre nĩ ngũka harĩwe tondũ nĩ nogete ma mũrũ ithe witũ akĩoya ikinya ndamwĩra ndikũmũikaria tondũ nĩ ithoma tũĩ na agĩthiĩ na guoya mũingĩ ndaramenya nĩ atĩa kwambĩrĩria ĩkahinda ũrigagwo ngũthiĩ kwambĩrĩria karũgano gaka atĩa ngũthiĩ kũrutia ha hihi nĩ ngwamũkĩrwo
no ndo mwarakania ngoro yakwa ni atiriri agikinya akorire ithe nake aturaga thome etagirira murio akimwona akimutumanira akambusu akimwamukira akimuhe nguo akimuhe gicuhi gugithinjwo gukirio na gukinyuo tondu Ngai ni akenaga tondu muciari ni akenaga akiona mwana wake wicokerete na agatua itua ria kugaruruka na gucoka kuri ithe. Bwana Yesu apewe sifa. Guoya wothe ari naguo githira akiamukirwo wega ni ithe. Ithuĩ Mwathani agitwariria ta kanitha twirore mithiire itu na mikire itu ya maundu. Mwathani agitwariria ta family twirore ureri-ini witu, twirore ngwatanĩro-inĩ citu, turi athuri turi atumia, twirore ngwatanĩro-inĩ citu, turi ciana turi aciari, twirore ngwatanĩro-inĩ citu, turi thĩinĩ wa ikundi kuria tutongoragia na tuikaranagia, twirore ngwatanĩro-inĩ citu ona thĩinĩ wa bũrũri na makiria muno na ta rũgongo rũrũ rwitũ rwa Central. Mahinda tukinyĩte handũ tukarigwo gũgũikara atĩa, gũgũthiĩ atĩa, gũtirĩ kwagĩa na kĩhĩngĩcano, gũtirĩ kwagĩa na ciũria nyingĩ, gũtirĩ kwagĩa na kĩriga ta ihinda rĩrĩ tutaramenya nĩ atĩa gũikaire. No kũhana oro ũguo Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, Bwana Yesu apewe sifa, mũngaĩre, arauga mũnjĩte, arauga nĩ ngũmũcokeria, akauga mũndĩrĩre, no menye mũgĩkwa ugĩte gũtirĩ kaya getarĩ nũme. Twakaĩra Mwathani na tũmwĩte na mana roho nake nĩ agũtũigua na nĩ agũtũcokeria atwĩre niĩ ũyũ haha. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mũrũ wa ithe witũ agĩcoka akĩamũkĩrwo. Ndirĩ na mahinda ma kwaria ũrĩa gwekĩkire, tondũ no mũgũkĩmenya ũrĩa gwathire harĩ mũrũ wa nyina. Noguo rĩmwe tũhanaga na tũrera andũ memenyere mũno kũhana ta mũrũ wa ithe witũ ũcio. Ti handũ ha gũkena nĩ mwana ũgũkuĩte ariũka, handũ ha gũkena nĩ mwana ũkũrĩte acoka, handũ ha gũkena nĩ kuona mũrũ wa nyina we arono indo na thira wa gũtinda akenegena. Niĩ mũthe ndũire gũkũ na onaga kũkũ, rũciũ ngĩonaga kũkũ na ndũraga nawe. Rĩu amwe naguo noguo mahana. Ona mũrũ wa ithe witũ ũrorĩte ucirika agĩcoka mũtungatĩri ndangĩona gwa gũcoka, arakora andũ makũrĩte tũu ũguo marenda gwĩka atĩa. Thengio mũno ndaigua mũrena kĩama kĩa mabata kĩa andũ marenda gũcokia andũ marera andũ come, andũ marera andũ come, kĩama twacenjirie gũtuĩka kĩa discipline gĩgĩtuĩka pastoral. No kũrĩ hĩndĩ ũngĩkora andũ handũ ha kwamũkĩra nĩ maũndũ mamwe maritũ mũno ma kũritũhia. Rĩu kanitha toyo gakĩaga rĩmwe ũingĩ wa andũ, no nĩ tũkũgoca Ngai tondũ ithuĩ tũkũhana mũndũ mwega, mwana mwega wetereire ariũ na ithe witũ marehwo, na ithuĩ Ngai witũ ahane oro ũguo harĩ ithuĩ. Wona twamũcokerera nake nĩ agũtũcokerera na nĩ agũtwĩka maũndũ mega. Bwana Yesu apewe sifa. Finally, tondũ Jesu arĩtie ũhoro wa ngerekano ithatũ hau na twathoma ĩmwe, hena ũgwati wa ici ingĩ igĩrĩ. Tondũ ũyũ mwana worĩte nĩ mwega mũno. Ũyũ mwana worĩte wega wake nĩ atĩrĩrĩ, nĩ angĩagĩire na uwezo wa gũcoka back to his senses. Arĩ na kamweke ga gwĩcokera na akĩrĩ ũguo arore onene yũrie ciũria icio yũririe, na thome ciugo cia Hagai na imũteithie kũgarũrũka, na thome ciugo cia Jeremia na imũteithie kũgarũrũka. No thĩna harĩ mbũri yorĩte, neno mbũri nayo yorĩte ndĩmĩhananagia na mũrũ wa nyina ũrĩa watetaga, tondũ ĩno mbũri rĩrĩa yorire yo ndĩarĩ na hakiri cia kũhota kũmenya kũrĩa gũcoka. Yo ndĩarĩ na hakiri, no nginya ĩngĩagĩire mũndũ ũngĩmĩteithia, mũndũ ũraiguĩte kũrĩ mbũri ĩrorĩte, aigue kĩania, athiĩ amĩrore, ahũre thimũ kwa ithe wa kamwe wamwĩre harĩ mbũri ndakora haha ĩhana ũna nona ĩyo nĩyo yaku. Mbũri ĩyo ĩhote kuoywo na ĩcokio kwao, tondũ wa mbere nĩ atĩ nĩ ĩrania ndĩkirĩte, koguo nĩ ĩramenya ona wĩ thĩna-inĩ. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩu ĩyo nĩyo mbũri ĩraria ĩkae ũteithio nĩ ũgũka ĩkae. Nĩkĩo itagũtigithĩrio ũhoro wa mahoya, hoya. Pray, twĩragwo push. Pray until something happens. Tiga gũkua ngoro, kaĩ ũgeretie maigano karemwo ũkĩrogerie. Mũtoĩ rĩu nĩ ũgeretie kwa ihinda na ndwone macokio. Kwaya nginya rĩu mũtiũĩ, ona andũ a Pwani anga nĩo maramenya na nĩ Gĩkũyũ. Ithe tiguo ĩro ũcio ũngĩ tiga kũnoga, tiga gũkua ngoro, thiĩ na mbere na kũhoya. Ngai witũ no aroka. So mbũri yakwa finally nayo no wakĩona nĩ athiĩ yethwo na ĩkĩonekana ĩgĩcokio. Rĩu ũgwati ũrĩa gũkũ kanitha nĩ nyamũ ĩtagwo ciringi, ĩraigua neighbor ciringi. Ndũmwĩre
yagikorwo wi wa kuria kumwe gukiuga ciringi kungikuga ciringi we whatever lakini ciringi tondu ino nayo yorira nyumba ndihota kwania ndigamba ndimenyeka ituire oro hau yo kiria gikamiteithia ni mwene kumenya ni orire amiethe na ndakumietha kaundu kahuthu tondu no nginya ngiambiriria kuhata aigue hari kugamba ciriciri haleluya ndiuragia ikorwo ari nyumba ya ndoro ahate riu icio nacio iguo mutungati niguo nyingi ihana haha maciringi meguku ona matimenyekaga ona ungimuria ni wa district ile kuona ndoi ona ungimuria ni wako ndoi ona transfer amwe maratuthinia muno ndathomaga makupa miaka ya 1996 na riu kuma hau thomaga Thika Town na tunatoka Thika Town ndari wa Elijah Kagiri na nwe neumiririe kandi ya giathe yacario ri haiya ageria gucariririo ri tondu ni ciringi yorire okuria iri oku yo nayo ni njega muno ndiurire nja iwe ri oku orocio ngi iwe ari o nyumba iyo ni njega biu iyo na gugiukwo nginya kwamukira mwiri wa mwathani na witikio ucio wa hindi wari makupa no uri muona laini-ini na witikio munene muno biu oke na kiria giathike irio cia mwathani ona gwa ikinya kure hindo ciake no arirehe nowe aikaraga hau oro uguo riu kindu ara kimwatari eka ona mwathani ndari ahota kumumbura na kuga ni Jesu na mwathani no kurigwariga gwari ange maugaga riu rwimbo ruria rumukanagia muno no gukeirwo mwathani ni njiguaga aingi mekurathimwo ndakuoya ona kinya neoneka biu ni mundu confused biu ni mutika ona nie ndathime na ni wega muno kuina rwimbo ru wi mugeni kanitha waikira uguo woka riu ruine biu tondu ni magukuoka guku woka kurira ni kwega tondu ni ukuoneka na ni mwathani ni wagukuona onawe na akurathime na akwambararie no ndungikeina uguo mwaka wa mbere na miaka 12 ndugu uria wainaga we makupa no guo raina umuthi haleluya riu ni hindi iyo thutha wa kuina riu miaka iyo riu ningi urathimwo makiambiria kuga ukurathimwo morie niwe na nitake agatiwe tumurama kanwo mere ni ndirarutirwo tondu ni wetikira kugaruruka Ngai arakurathima ngumwendera kirathimo kia Ngai ario na areithe witu ngumwendera kuma hau hakurira kuu mwetikire kurugama mwetikire kuonekana nigetha mwathani amurathime na nigetha mwathani amwararemirie mihaka na nigetha Ngai witu amutugirie nigetha kanitha uyu tondu it's an icon of this church kanitha uyu na leadership ya kanitha uyu mundu akihituka hai we angienda kuingila na gwitanio naguo kanitha uyu ukorwo uri na andu meiguite magarurete mithiire yao na magetekera kuigua muito wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the na murio na roho mutheru tuge rekei turugame tuhoe. Ngai wakwa nie ningeaga muno ma icurania Wana jata Eni mweri na ino shiothe Shagire mioru wati waku Koro yakwa Reune wako
kĩrathiĩ harĩ Jesu. Mwathani ndakĩrehe ndũmĩrĩri nene ũguo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa PCA, na agacoka ithuĩ agatũkinyĩria yo na twanamĩigua rĩngĩ tũrĩ gũkũ, na gũtuĩke gũtirĩ kũndũ Mwathani onete ũgondereri witũ ta kanitha, ta family, na nĩ arenda rĩu tũtue itua rĩa kũgarũra mĩthiĩre itũ. Nĩ maũndũ marĩkũ Mwathani atũroteranie nawe marĩa marabatara tũkinyũkie ikinya? Tũkĩina rwĩmbo rũrũ nĩgetha tũhoe harĩ Jesu, tondũ ngoro yakwa nĩ nogete ma. Tũkĩina rwĩmbo rũu ĩra Mwathani ũrĩa ũkwenda kũmwĩra tu, tondũ mũthĩ Mwathani agũtwaragĩria ndũmĩrĩri ya kwenda gũtũ-revive nĩgetha twarahũke toro ũrĩa tũkomete tũhote kũmũtungatĩra. Koguo tũkiuga nĩ ngũkĩrathiĩ harĩ Jesu, ĩra Mwathani ũguo ciugo icio ũraina ituĩke to kũina, no ũguo nĩguo ũkwenda. Tũkĩambĩrĩria mweri wa Mĩĩ tũgĩthiĩ na mbere, thutha wa gũthondeka this partnership na Makupa, twĩre Mwathani ũguo na Ngai arogocwo. Nĩ ngũkĩrathiĩ harĩ Jesu, ngoro yakwa nĩ nogete ma, rĩu gũtigana na shaitani. He Jesu ngorore, Jesu nĩnjũkĩte harĩwe, rĩu ndigĩte meyana thutha. Andĩka rĩtwa rĩakwa, tondũ rĩu ndĩ waku, ona korwo ndarĩ kũraya. Baba no wetereire ngacoka, ona rĩu no wetereire njoke, ũhĩmbĩrie na moko merĩ ũgĩkena, ona tondũ nĩ mũcaki. Ngai wakwa Jesu, ũguo nĩguo aramwĩra hihi mwĩre, nĩgetha kwĩre nĩ haha, nĩgetha kwĩre nĩ haha, akũhĩmbĩrie, akũgirie maithori, akũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, akũrathime, agũcokerie kĩrĩa gĩothe kĩanangirwo, kĩrĩa gĩothe gĩathũkirio hĩndĩ ĩyo worĩte. Ndũrĩ na gĩkeno ndona wega gũkũ, na niĩ no ruo na kĩeha kĩnene, rĩu ngũcoka harĩ Mwathani, nĩgetha anjiyũrie thayũ. Ngai wakwa Jesu, nĩnjũkĩte harĩwe, Mwathi wakwa, rĩu ndigĩte mehia na thutha. Ngai wakwa, andĩka rĩtwa rĩakwa, tondũ rĩu ndĩ waku. Wahoteka wĩgĩikaro gĩkĩ na no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani Jesu, nĩgetha atuĩke Mwathani na mũhonokia waku. Angĩkorwo wĩ gũkũ na no wende gwĩka ũguo, woe ikinya rĩa wĩtĩkio ũke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya na tũkĩrĩkĩrĩria. If you are here and you would wish to give your life to Jesus Christ as your Lord and Savior, kindly take a step of faith. Just come forward so that we can make a prayer together with you, and this day can mark a turning point in your life. Are you there and you're saying yes? Tika utindoke na mundu ucio ungi
akorwo wi hau na ni uraigua ni ukwenda kuneana muturire waku kwi mwathani oye kinya na bitikio uke haha nigetha tukirikiriria githomo giki tugie na ihinda ria kuhoya hamwe nawe. If you are there, angikorwo wi hau na wina undu ungienda tuhoere mwathani ari gikaro giki nigetha cemani na mahoya maitu na mabataro maitu tukirikiriria. Angikorwo wina ihoya ria mwanya ungienda tuhoe ta kanitha ta ngwataniro, ambararie guoko gwaku na iguru nigetha tugie na ihinda ria kuhoera mabataro macio mothe mwathani agikaro giki nigetha cemanie na mahoya maitu na mabataro ma ngoro citu. Are you there? You have a prayer issue, you would wish us to make a prayer together, just raise up your hand as we end this service so that we can make a joint prayer, a prayer of fellowship as we trust the Lord to give you a new beginning. Thank you for those who are lifting their hands. Gaithe witu mwene hinya wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Nitugucokeria ngatho tondu utugi waku ni wa tene na tene. Nithengio ni tondu gutire hindi mwathani wana tutiganiria. Uikaraga o hindi ciothe mwathani ugitwitaga na ugitucokagia na kuriwe. Na nithengio mwathani tondu warutire muruguo wendete akue ni tondu wa mehia maitu. Ithu andu aria tutari agiriru mwathani, ithu andu aria tutari agwitikirika tukigia na uhoro wa gwitikirika. Nitwagucokeria ngatho Ngai witu. Na riu gatagati gaitu kiugo giaku ni waritie uhuthirite ndungata yaku na nitukiguite. Ni kuri andu gatagati gaitu maiguite kiugo kiu na matiumburite ati wewe mwathani miturire-ini yao. Twahoya mwathani ukinyire ngoro ciao na nigetha we mwene ukinyagira kuria kuriku muno umakinyira nigetha uconvince ngoro ciao magie na ihinda ria kumbura ati we wi mwathani. Ni kuri angi mabararitie moko mao mwathani muthenya wa umuthi tondu mena mabataro na maundu matiganite maria mamarigiceirie, maundu marituhire miturire yao na ngoro ciao, megie micii yao, megie ciana ciao, megie thuri na atumia yao, megie biashara iria marutaga, megie mawira maria mararuta, ona ngiao mwathani magatihangio ngoro ciao. Muthenya wa umuthi twamaneana moko-ini maku Ngai nigetha matungatire. Tungatira ngoro icio mwathani, honia ngoro icio mwathani, ukana hinya waku wa kuhonania, ukana hinya waku nigetha Ngai wionanie no mahe kiambiriria kieru makiuma gikaro giki mwathani oro mwe witu tume gikaro giki tukiumburaga kuna ati nitucemanitie nawe. Nitwagucokeria ngatho, nitwakwira ni wega ni tondu wa utugi waku, ni wega ni tondu wa tha ciaku, ni wega ni tondu wa wega waku, ni wega ni tondu wa irathimo ciaku, ni wega ni tondu gutire hindi mwathani wana tutiganiria hindi ciothe uturaga utwitaga. Riu mwathani tukiuma na tugithie kwambiriria kiumia giki tweneana hariwe na twahoya tha ciaku na wega waku mwathani utwarane hamwe na ithui. Nitwacokia ngatho ni tondu wa ngwataniro yo njega watuhe na endwa aitu akuma kuria Mombatha na nitungihoera rugendo rwao mwathani magicoka cikaro ciao ati Ngai ni ukumahe tha cia rugendo. Twahoera parish iyo mwathani, twahoera mutungatiri Githega na family yake mwathani, twamaneana moko-ini maku na athuri a kanitha na family ciao ona magicoka guthie na magitungata kigongona giaku Ngai, kirathimo giaku gitwaranage hamwe nao mahinda mothe uroturo marathimite no mekite wega. Riu tu mwathani tukiumagara twarana hamwe na ithui tugitire na utumenyerere na witikire tha ciaku na kirathimo giaku mwathani gikorwo iguru ritu ni undu turahoya twini baigua ritwa-ini ria Jesu we mwathani na muhonokia witu. Na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture menyete Ngai ona mwendete nake muru wake Jesu Kristo mwathani witu, nake o kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu na kia Murio na kia Roho Mutheru kirogia na inyui na gikara na ithui ithuothe riu nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Thank you. Tuikare thi hanini. Nitwarekeria githomo gitu na nitukwenda gutuma na ngeithi andu athika ni mukwenda andu a Mombatha macoka matware ngeithi citu. Riu mwagicoka kuria Mombatha mutware ngeithi citu nitumwendete na riria Ngai arituhe ihinda ria gugiuka Mombatha riu no turigiuka na nituretikia Ngai ati ona thutha uyu no eguthi na mbere gutuhe mahinda mangi ma kuonana. Riria riothe mukite na guku ugiuka tauni ya Thika, ino niyo kanitha retagwo PCA Thika Town.
Church. Bwana asifiwe. Itagwo PCA Thika Town. Riu ugiuka Thika Town. Ndugiuke PCA Thika Town. Tukoragwo na ithomo igiri, kia mbere thaa 2:30 na gia keri thaa 4:30. Ngai amurathime na ithuothe andu a Thika ona inyue Ngai athie na mbere kumurathima. Riu nimwakiona kuria ndaumire andu acio ni arata na andu aria manderire na ndingiaga kuwa uguo ningwiritwo ni Elder Joyce ndacokera muno na ndicokagira maita maingi no haha munjitikirie tuthie na mbere gwicokera ati andu aya ni macenjirie muturire wakwa. Mwathani agocwo. Makihoera, makindiririra, makirugama nanie, ndiahikanitie ngihikania na aria maturugamiririo hikime haha papa rugama na mathie haria yes acio nio maturugamiririo hiki haria Elder Thairo and Mrs. Thairo me hau nio maturugamiririo hiki na andu aya othe okuona o mundu ena maundu maringi gweta make amagutwarana nanie na gutuma ati nduike uguo nduikite umuthi. Ugo thank you very much. Mwacoka kuria mutware ngeithi na nitumwendete muno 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 muno. Thank you. Oh, good. Riu ndui kuri nyamu twatengeranagia tukauga ndurenda gutigwo na henwa. Riu ahutio nayo kaigwa ni ukwenda gwika atia. Na muiretu angehika kundu. Na inyuĩ rĩrĩa mwathiĩ kuo gũcera mukore agirite na akagira makiria na agatherema. Mwina kihoto mutangikona gikoro gucokia ngatho. Ithe tiguo andu akuria makupa. Na ithuĩ tũrĩ andu a Thika thengio muno. Muno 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 makiria. Tondu nĩ mũnyitĩrĩire mũtungatĩri witũ wega muno. Tugaga rĩrĩa rĩothe mũtungatĩri angĩkũwe na stress kumurora tu nĩ ũkũmenya. Nĩ ũndũ ũcio na ngwĩciria kaũndũ mwathoma kũrĩ andu a makupa nĩ gaka. Ka ate no mu impact utoro wa mundu mari nao o miaka 5 njigirwo agwete 5 years riu hindi yo niguo ari ku kihinda kiu they impacted muturire-ine wake ati nginya umuthi araria kuma githungu-ine agacokera tondu hari andu mokire makimunyita makimunyitirira na magitiga kinya hau. Ni undu ucio inyue na inyue mumenye thiini wa muturire wake wothe ni akoigaga mwaka muna nginya mwaka muna ni ndatungatire andu ako a Thika Town. Riu yo nayo ni kuingira hau koguo Ngai aromuteithia na thengio muno ni kumunyitirira muthie na mbere na kumunyitirira wega muthie na mbere na gutungata Ngai tondu riria mwatungata mutungatiri Ngai ni akena na inyue ni mukurathimwo. So thank you very much na tugithie na mbere na kumwika wega no mukimenyerere tondu kuria gwitu athweri mauga atiriri mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Riu tutingikienda gukinya hau koguo mushikirie vizuri na Ngai wamwe amweke wega na toguo mutungatĩria wiga anytime you come to Mombasa makupa iko na ng'ongo icio ciothe twagweta kuma Mazeras ungĩkora itũra riu caria kanitha mwa macio na muigue mwe mucie. Ngai amũrathime na amweke wega. Thengio muno HT also gugitu host. You know mukire wabici na inyuĩ very busy ni muthiaga muno na rĩrĩa twĩkuo nawe wĩkuo ni twakena muno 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 muno. HT ni kuga ni honorary treasurer rĩrĩa wabici ya GA ikara thĩ yothe the only elder thĩinĩ wa wabici ĩyo aumĩte gũkũ kwanyu Thika. Nĩ kĩrathimo kĩnene, a very humble man, mwĩhorereri, njuga ũhoragĩra ũrĩa kũrĩa nja ona ũrĩ mũciĩ noguo ndona. Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Bwana wabariki na azidi kuwa pamoja nanyi. Mwathani agocwo. Ni ndirona ni tukenete ona ni turahura hi ona tuteretwo tuhure hi tondu na ithu ni tugwatirio gikeno kiu. Gikeno ni kigwatanagio, maundu mega ni magwatanagio, ona gwitigira Ngai no kugwatanagio. Ni twacokia ngatho timu ya makupa na mutungatiri Hiram na ni wega ona ni guturehere ndumiriri ya Ngai. Mbeu yo yahanda, mbeu ya Ngai ndiumaga na hotagwo ndi heho na ihinda ria uria kumera no imeraga koguo hugu kuhwemba ya tigwo ni mutungatiri Hiram na andu a makupa na tondu ngeithi ni ciaheanwo tutigucokera no kumwira ihinda ria nyuri akinya ria guthie muthie na thayu na wega wa Ngai. Nie ngutongoragia githomo njitagwo Joyce Njoki wa Mukundi. Ningenagira Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia na kuhe kirigiro kiu kia muoyo. Nyendaga guikara hakuhi na Mwathani
tondu hau noho ingituika wa kugunika. Ngai wamwe amurathime na mwike wega mugie na kiumia kiega. No hena announcement imwe, arume othe ni marorio macemanie haria nja twarikia kuma briefly. Arume othe all men to meet outside after the service. It's a very brief meeting. Ngai wamwe atuike wega ithuothe twi hamwe. Have a blessed week. Na hagai uguo turerwo rekei twicirie twicuranie miturire itu. Tukuria praise and worship ma tutongorie tugicokia ibuku vestry. Ihiga ria tenema muthi nirio tukuina. Ihiga ria tenema ni ngwihitha hariwe riu ni njwe rwi nyama-ini niruo tukuma naruo tugicokia kirikaniro. Praise team ni mwe ihiga ria tenema turugame ithuothe na nigetha andu a Makupa ni mugutu join. Andu a Makupa ni mugutu join tugithie vestry au uria tuguthiete githomo kia mbere. God bless us all. Ihiga ria tenema nikwihitha hariwe tuma mai na thakame kuma mbari-inĩ ciaku nacio inine wehia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matige higia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori nacio itige ninawĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na